Gabashia mwanya mwiroreri hiyo thiete na mbere gutwarana na ithuĩ ndarora thaa yakwa ngona cikirikĩti kwĩhanda thaa 5 cia muthenya ana rĩrĩa tũgĩcemanagia nawe ũmũthĩ ũrĩ muthenya wa kana na kĩmoni makiugaga nĩ muthenya wa Thursday kũrĩa tũkũrehagĩra tabarĩra ya uge waku tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa marakĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na ingĩcoka hau kabere nĩ twakorwo tũgĩcemania na mũtongoria wa bũrũri President William Ruto ũrĩa wagĩkorwo agĩkĩhĩtithia kana minister arĩa maragĩkoretwo maamũrĩtwo na kũgererio kũrĩa bunge-inĩ na mũthenya wa ira nĩguo marakorwo magĩcukĩrwo mĩtĩ kana gwĩka kĩndũ gĩtagwo voting gatagatĩ kao 19 nĩo mararĩkirie gwĩkorwo o makĩhĩtũka gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ gĩa gũkorwo makĩhĩtithio gũtuĩka ministers mũthenya wa ũmũthĩ na ũmwe wao ũgũgĩtwo Stella Lang'at nake aragĩkorwo agĩteanĩrio. Stella no arakĩenda gũkũingĩra handũ ha gender children and social development nĩyo tũkiugaga nĩ maiganania no mũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora watho wa maiganania kana hihi nĩkĩ gĩtũma kũrĩa bunge-inĩ na banene ĩgakorwo a bunge aitũ nĩ nominated na hihi nĩ moritũ marĩkũ mageragĩra nĩgetha makorwo magĩthiĩ na maũndũ maya manimo tũgũkorwo tũkĩrora tũkĩrĩ na mũna wakwa Kate nake nĩ ũgĩkorwo akĩingĩra mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na ageni arĩa tũkĩrĩ nao nĩguo tũhote gũkorwo tũgĩthathaũra marĩa maragĩthiĩ na mbere na hihi we ũtanahota gũkorwo ũkĩrorera imwe kwa ĩmwe marĩa megũkĩhanĩka kũrĩa thingira-inĩ wa iregi president nĩ arĩkia kwĩhĩtithia minister nĩo tũgĩtaga CS 19 gatagatĩ-inĩ kao twĩna Kithure Kindiki ũrĩa wagĩtĩrĩkia kuoya ministry ya interior kana ya ũgitĩri wa thĩinĩ tũkĩrĩ na Honorable Roslinda etagwo Soipan Tuya hau mbere nĩ warakĩrũgamagĩrĩra maũndũ marĩa matũrigicĩirie ĩndĩ ndagĩka ĩno nĩwe wagĩtuo wa kũneo ministry ya defense kana ministry ya mbirarũ twakiuma hau tũkĩrĩ na mũndũ gũgĩtwo Honorable John Badi ũyũ nĩ ũmwe wa ana arĩa marakiumire kũrĩa mwena wa mũng'ethanĩro kĩa ngwatanĩro-inĩ ya Azimio na akiumĩte kĩama-inĩ kĩa ODM na kĩno wakĩneo kũrĩa mwena wa kĩgĩna hau kabere ĩrakĩrĩ na Professor Njũgũna Ndung'u no rĩu ndagĩka ĩno mũndũ ũgwĩtwo Honorable Badi no gũgĩkorwo gĩtwarithia ministry ĩno na mbere tũkĩrĩ na Honorable Justin Muturi nake no wagĩkorwo akĩoya ministry ya public service kana ũruti wĩra wa mũingĩ na angĩ aingĩ hihi ta ũkĩriganĩrwo nĩ Adan Duale ũrĩa ũrakĩrĩ mwena wa mbirarũ hau kabere ũmũthĩ ũyũ nake nĩwe wagĩkorwo akĩneo maũndũ marĩa matũrigicĩirie na hau kabere ĩrakĩrĩ ministry iratongoragio nĩ Soipan Tuya twakiuma hau gũkũ mwena wa kĩrĩma-inĩ tũkĩrĩ na minister ũgwĩtwo Alice Wahome nake nĩ agĩcoka o harĩa ararĩ nĩ arakĩrũgamĩrĩire ũhoro ũkĩgĩmainie na mĩgũnda nĩyo tũkiugaga Ministry of Lands, Public Works, Housing ũyũ waki wa manyũmba na mangĩ maingĩ hakĩrĩ na maũndũ marĩa president agĩkorwo akĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ akĩhĩtithia ndundu ĩno ya maminista nĩakorwo akĩmera contract ĩrĩa masaina mũthenya wa ũmũthĩ ĩkĩrĩ contract ĩrĩa masaina na mũingĩ wa Kenya na oho nĩ akĩmera ena wĩhokeku nĩ ametĩkĩtie nĩ makinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo magĩthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ kĩrĩa gĩkũmahotithia kũrutithania wĩra na oho manyitana nĩ mekũhota gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ marĩa makĩagĩrĩire oho president nĩ akorwo akiuga ndundu ĩno ya minister yakĩrĩkia kũingĩra rĩu ĩgũgĩkorwo ĩkĩrĩ ndundu yothe tũkiugaga ĩna president ĩna mũnini wake na minister ciothe metĩkĩrio kana akenya mamahe kamweke ga gũkorwo makĩruta wĩra marĩ hamwe nĩgetha tũkorwo kana makorwo magĩtwarithia na mbere ĩndĩ hau nĩho ngwamba gũkinyia twambe tũikĩria hanini twacoka njoke na mohoro tũrore maũndũ ũrĩa maregariũra gũkũ bũrũri-inĩ na twakĩrĩkia hau nĩguo tũgũkorwo tũkĩrikĩra ndereti-inĩ itũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri ndagĩka itarĩ kũraya ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo niĩ njĩtagwo Ikuwa Mboci nĩ ndĩracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya.
Ngatho cia Bonya mwiroreri toguo turagethi na mbere toguo ndakorwo ngikwira twacokereria ntuko tukirora maria marakihanika bururi-ini na tukiambiriria ni ati namba ya mashira magoti-ini igoti iria Kirugo ya county-ini ya Kirinyaga niruguritie tabarira ya igoti matura-ini niguo gukinyiria muingi wanja igoti kuringana na mucirithania wa igoti ria Kirugo ya niwe Charity Cheruto. Mashira maingi county-ini ya Kirinyaga maumanaga na migunda na megukorwo magithomithia muingi uria mari tuithanagia mashira nja wa igoti iriu muingi ukihinyiririo kuhimbiria njira ya wiguano. Mwandiki witu ugwitwo Boni Wathuku niwe uri na ici makiria. Ni hindi ya kurugurio gwa tabarira igoti matura-ini mwena wa Kirugo ya mihang'o iria itongoretio ni maabitha igoti riria Kirugo ya muoroto ari guthomithia muingi uria magikorwo magituithanagia mashira nja wa igoti. Tugacemania na Mugokega umwe wa aikari kaunti-ini ya Kirinyaga na uria ukoretwo na cira igoti-ini riri kwa ihinda ria miaka 10 wigimainie na migunda, guku akiuga ati njira ino ya magoti kwi muingi na mwihoko munene ati cira wake ni ugukinya muthia. Ithui andu aria ingi ni momagira ni kwaga mbeca kiria kithinagia andu aria ingi thiini wa magoti ni mbeca tondu mundu iga wakiri kuna thiri ya wathoi utekumenya ninge makinya kwaria kithungu kuria mekwaria kithungu kumwe ona ndune igua na nduna taurirwo. Lucy Waruguru nake akinyete igoti-ini na muciari wake thutha wa ukorwo na cira igoti-ini riri kwa ihinda ria miaka 3 na ugite ati mutaratara niguo muhete mwihoko kuona ati riu ni makinyeire maabitha igoti riri imwe kwa imwe. Cira ucio thaa ici ukoretwo wa miaka 3 na ni ukoretwo otoka tukaheo date ingi otoka tukaheo date ingi na turona riu urakorwo wigucetie muno tondu miaka 3 ni ihinda rinene muno na riu umuthi ndona riu kuringana na uria twerwo kwina nginya intermediators koguo no tuote umuthi ri kuona uria tungio approach na njira ingi ya naihenya. Agitongoria mihang'o ino mucirithania Cheruto ugite ati mashira maingi mari igoti-ini megemainie na migunda na makuruhanitie andu a nyumba imwe akiuga ati andu mangĩaranĩria maiya kunina mashira maya. Kuringana na mucirithania maratanya kunyihio kwa mashira na nikio matacoketie ikinya rĩrĩa gutwara magoti matura-ini na niguo kunyihia murigo uyu. Siku ya leo tunahakikisha ya kwamba tuko na desks ambazo members of public wataweza engage na employees wa koti waulize maswali na pia waweze kupata tu usaidizi kuhusu the process of the court. Ruhonge rwa ucirithania ni ruthundurite njira itiganite cia gutuithanagia mashira na kunyihia mirigo minene iria ikoretwo magoti-ini imwe ari andu kwaranaria na gucoka kuiguanagira. Pia mediation, wakati hiyo agreement imetengenezwa, file inapelekwa kwa ile court ilisema enda mediation, na hiyo mediation agreement inakuwa adopted kama order ya koti ndio iweze kuwa executed. Kiama mawakiri kaunti-ini ya Kirinyaga hamwe na ruhonge rwa thitango cia muingi makihinyiria muingi kuhimbiria njira cia gutuithanagia mashira nja wa igoti na niguo kunyihia mahinda hamwe na mbeca iria ikoragwo ikihuthika mashira-ini. Angikorwo ni cira wa nyumba kwina tribunal itagwo rent restriction tribunal. Angikorwo ni cira wa cooperative societies kwina cooperative tribunal. So the message is mbere wagia na dispute wagona kumitwara ku na ndio turenda guteka advantage ya muthenya uyu niketha tuhote kwaraniria na members of public kumeretha kora kwagiriire. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugo ya county-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku. Ngatho cia mwanya Boni Wathuku. Na tukiuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni ati mwonjoria ng'ũ wa thogora ya maguta ya Devani egũikara rumande thikũ 13 njera-ini ya industrial area etereire itua rĩa kana ni ekurekererio na bodi thutha wake guthitangwo na mahitia 11 ma utunyani. Devani uria wari murugamiriri wa kambuni ya Triton ekuhingurirwo thitango kana ahingũrĩirwo thitango miaka 16 mihituku thutha wa njama ya ngukumio ya maguta ya muigana wa ciringi bilioni 7.6 gwikika. Riboti ino tumiamukire kuma kwi Wangui wa Mwangi.
Thutha wa kwetanwo nake kwa ihinda rĩa mĩaka 16, mwonjoria na gĩtang'a thũgũrĩ-inĩ ya maguta ya Agnes Devani arũgamĩtio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩa ungumania rĩa Milimani Nairobi, kũrĩa ahandĩirwo thitango 11 cia ũtunyani gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa ngukumio ya ciringi bilioni 7.6 mahĩtia marĩa areganĩte namo. Devani ang'etheirwo nĩ thitango ici hamwe na kambuni ya maguta ya Triton ĩrĩa yarĩ mũrũgamĩrĩri na wakiri wake nĩakũreganĩte nake gũthomerwo thitango thutha wa gũtuĩka kambuni ĩno nĩyahingirwo, no mwena wa thitango warega ũhoro ũyũ. Mwena wa thitango ũrĩtie igoti kwaga kũrekia Devani na Mbudi nĩgũkorwo akoretwo ericĩte guoko kwa watho kwa ihinda rĩa mĩaka 16 ĩrĩa aratũraga Ngeretha atanacokio gũkũ bũrũri-inĩ kĩambĩrĩrio-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Mũcirithania Thomas Nzuki nĩaiguĩte ihoya rĩa mwena wa thitango na kũmũikia rũmande thikũ 13 etereire gũthikĩrĩrio gwa cira wa ihoya rĩake kũrekio na Mbudi. Igoti rĩheanĩte mwerekera riboti ya ihoya rĩa kũmũrekia na Mbudi yandĩkithio thikũ-inĩ 7 iroka na ĩkorwo na ũhoro wothe wĩgiĩ andũ arĩa metainwo na mwĩkũĩrwo o hamwe na mĩtugo yake kuona mwena wa thitango ugĩte wĩna guoya ahota gwĩthara rĩngĩ. Gĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya arĩa maikaraga bũrũri-inĩ wa Ngeretha na arĩa marabanga kuoha thabarĩ marorio maikare mehũgĩte kumana na ngahĩha iria ciumanĩte na mĩrũrũngano. Ngahĩha itumũkĩte mataũni-inĩ na mĩciĩ mĩnene thutha wa ciana 3 kũragwo na ingĩ 10 gũtigwo na nguraro njũru tharĩkĩra-inĩ ya gũthecwo na tũhiũ. Mĩrũrũngano itumũkĩte guothe Ngeretha thutha wa mĩhuhu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gũtambio kiuga mũratabania wa ngero ĩyo nĩ mwĩthari ngũĩ wa Gĩithĩramu. Mwangi wa Maina areke atũhinyĩrie ici. Njũragano ya tũirĩtu tũtatũ na kũgurario gwa ciana 10 hĩndĩ ya tharĩkĩra ya gũtheca nguo na kahiũ mũthia-inĩ wa mweri mũhetũku ĩtumũrĩte ngahĩha mataũni-inĩ matiganĩte na mĩciĩ-inĩ mĩnene guothe bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Tharĩkĩra ĩno yatabanirio tarĩki 29 mweri wa 7 taũni-inĩ ya Southport rĩrĩa ciana cia ũkũrũ wa gatagatĩ wa mĩaka 6 na mĩaka 10 ciarĩ kĩrathi-inĩ gĩa kũbundithio kũina na kwĩgarĩka. Na rĩrĩ bũrũri wa Ngeretha wacakayaga ikuũ cia ciana ici na ngero no gũkũmithio na njĩra nene, mĩhu yambĩrĩirie gũtambio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ ngero no yatabanirio nĩ mwĩthari ngũĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha wa rũruka rwa Gĩithĩramu. Mĩhuhu ĩno yacũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya gĩkĩro kĩnene kuma kũrĩ ikundi iria ihũranaga na andũ arĩa maumĩte nja ya bũrũri wa Ngeretha na makĩria ethari ngũĩ na andũ airũ arĩa makoragwo magĩetha mĩaramano. Mĩaki ĩkoretwo ĩgĩakio barabara-inĩ cia Ngeretha, ngari igathũkangio, biacara ikaborwo na nyingĩ ikanangwo nĩ arũrũngani arĩa marang'ethanĩra na maabithaa a borithi na gĩkĩro kĩnene. Mĩthigiti hamwe na mĩkawa ĩrĩa andũ arĩa metharĩire Ngeretha maraikara ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo na kũrarĩ na igeria rĩa gũcina mũkawa ũmwe kũrĩa nĩ rĩũrĩro rĩa andũ arĩa metharĩire Ngeretha kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Arũrũngani maratetia wongerereku wa raia a mabũrũri mangĩ bũrũri-inĩ wao, ĩndĩ riboti cia borithi a Ngeretha cionanĩtie mũtabania wa ngero ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mĩrũrũngano ĩno nĩ mwana wa mĩaka 17 mũciarĩrwo wa bũrũri wa Ngeretha. Kĩmwana gĩkĩ gĩkũrĩkanĩte ta Axel Rudakubana na gĩkũhingũrwo thitango 3 cia njũragano na kũguraria ciana ũru. Prime Minister wa Ngeretha Keir Starmer nĩakomithĩtie mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa iratwarithio na mbere, makĩria nĩ arĩa manyitaga mbaru kĩama gĩake kĩa Labour na kũhe mũkaana mũrũrũ arĩa maratambia mĩhuhu na gũcogera ngũĩ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. And let me also say to large social media companies and those who run them, violent disorder clearly whipped up online, that is also a crime. It's happening on your premises and the law must be upheld everywhere. Raia a mabũrũri mangĩ marauga maraikara na hahũ kuona gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa ngahĩha iria itumũkĩte bũrũri-inĩ wa Ngeretha iria iterega kuoneka thĩinĩ wa mĩaka 13 mĩhetũku. I'm really scared. Even when I'm going to work, I'm scared. Even now, I just want to come and do 1-2 things and then I'll go home because I'm really scared because of my color. Gũkĩrĩ ũguo, ũbarothi wa Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha ugĩte nĩ ũrarũmĩrĩra na kinyi mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa ĩratongorio nĩ ikundi iria ihũranaga na ũingĩ wa andũ
aria maumite nja ya Ngeretha. Ubaruthi uyu ugite ngaheha itumukite matauni na micini minene na kuria Akenya aria maikaraga Ngeretha na aria marabanga kuoha thabari maikare kurayana kuria mirurungano irathie na mbere na maikare mehugite. Ubaruthi uyu uritie Akenya aria mari Ngeretha na matiandikithitie na ubaruthi wa Kenya mekeguo. Oho marorio maikare makirumagirira ndumiriri iria irarekererio ni thirikari ya Ngeretha. Girifotera Inooro TV retore kwa ni Mwangi wa Maina. Ngatho Mwangi wa Maina. Iyo ni mirurungano ya gukionania muturire ni uri bata aikoni ciana ithatu ikuite na andu makarurungana Ngeretha yothe. Tume Ngeretha tuthie na mbere ni ati thi yothe igitirisha ukungwiri wa kiumia gia kuongithia ciana. Aciari mwena wa Kinangofu Nyandarua ni moritio gutigirira ciana cia ngenge ni ciongithio kahinda-ini karia kagiriire niguo gutigirira ciana icio ni ciakura na njira iria yagiriire. Mugambo uyu wikitio ni ataramu a gikundi kia Vision Makers hindi ya mihango ya mathomo megi ugima mwega wa mwiri na mirire miega mwena wa Matundura kuria Kinangofu. Simon Ngure ni mwandiki witu na no aratuhinyiria ici makiria. Gicigo gia Kinangofu gikoretwo gikiandikithia namba nene ya ciana iria cirĩ na thĩna wa kũhoma, kwaga kuongithia ciana na njĩra ĩgwete gũkĩrĩkana gũcangira namba ĩno kuongerereka, na nĩkĩo gĩkundi kĩa Vision Makers gĩtabanĩtie mathomo mau kũrĩ mũingĩ. Mawĩra marĩa matuĩkaga atĩ maya nĩ mathuri maya nĩ matumia, na nĩ tũrona nĩmo mamwe marĩa maracangira harĩ ciana citũ gũkorwo ciĩna stunted growth ginya kiwango gĩa gũtũma tũtuĩke nĩ twarĩtwo at 18% thĩinĩ wa Nyandarua County. Ona athuri no marute wĩra wa kũnyita twana nĩgetha mũtumia ũcio nake agĩe na ihinda rĩa kũhurũka, na nĩgetha akinyĩrĩra nĩ kuongithia mũtumia ũcio nĩ gũkorwo ona athondekete irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ona gũtuĩka kuongithia mwana nĩ ũmwe wa maũndũ ma bata mũno mwana agĩkũra, ũgayania wa wĩigĩrĩrĩki matũũra-inĩ kũringana na ũndũire na mĩikarĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga, kuona matũũra-inĩ mamwe atumia nĩ makoretwo magĩtorio na wĩigĩrĩrĩki mĩciĩ-inĩ na ũguo makaremwo kuongithia ciana ũrĩa kũbatiĩ. So eventually ũgakora mwana ũcio ndanakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ mũtumia ndararĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire, koguo iria rĩrĩa mwana ũcio aronga tikinyanĩru. Nikio urakora niturakorwo na so many cases cia stunted growth thĩinĩ wa county itu ya Nyandarua. Uguo turageria go sensitize our community, our breastfeeding mothers uhoro wigie kurisolvaga mathina mao ma muci kana dispute ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte kuongithia mwana mĩeri ya mbere 6 na kũngĩhotekeka kuma ithaa rĩa mbere mwana aciarwo kũrĩ na moguni manene na nĩkuo kũmbaga mũthingi wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana ũcio. Breastfeeding nĩ ĩteithagĩrĩria kũrigĩrĩria mĩrimũ na ta ũrĩa twathoma ũmũthĩ nĩ ĩrigagĩrĩria at least 54% ya diarrhea incidences na nĩ ĩrigagĩrĩria deaths kana mortality ĩrĩa ĩngiumana na infection handũ ha 88%. Ngũĩ cia kĩmũciĩ onacio nĩ cigwetetwo gũkorwo cikĩhĩnga ũhoti wa atumia kuongithia ciana, mathomo mau makĩhĩmbĩrio nĩ mũingĩ na kwĩranĩra kũmathingatithia. Gĩkĩ nĩ gĩatũteithia tondũ nĩ tũkĩragwo nĩ wagĩrĩirwo kuongithia mwana mĩeri ya mbere 6 kana nĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na kuongithia mwana waku, no tũtikoragwo tukĩmenya nĩkĩ kĩratũma twĩrwo ũguo kana nĩ kuongithia mwana rĩ kwĩna importance ĩrĩkũ kana bata wake ũkinyĩte ha kũrĩ benefits yake kũrĩ mwana ona kũrĩ mũciari, tondũ ona wongithia nĩ tũrerwo atĩ nĩ ĩrahota gũkorwo ĩkĩnyihia mĩrimũ ta breast cancer ũguo kũrĩ mutumia. Gikundi kia Vision Makers kiugĩte gĩgũthiĩ na mbere gũtabania mathomo ta mau guothe matũũra-inĩ Kinangofu nĩguo kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ wa ciana nini. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ngatho cia mwanya Simon Ngure kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ riboti njega ĩkĩgie kuongithia ciana ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha cigakĩgĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ta ũyũ ndĩ naguo, kuonania maitũ wa irimũ nĩ akĩnyongithirie ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ũmũthĩ tũrakĩarĩrĩria cikĩgi watho wa ũiganania thĩinĩ wa mbunge citũ cia kaunti, rĩrĩa tũraria ũguo tũraria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ 2/3 gender rule, atĩ nĩgetha gũkorwo mbunge
bunge ina andu maiganaine no nginya gicunji kia atumia gikorwo kana ndiwe ritwa riega ringi ria gukihuthira no nirio ladies na githungu ria kumakinyaniria makorwo makigana na gutikage na angi kana angi megukorwo mari aingi gukira aria angi niki gitwaragiriria tugakorwo ihinda rinene maita maingi twikaga nomination kana tukoragwo na bunge guthukio ni morito mariku maya matumaga ringi riria gwakinyira ni atumia magika campaign ciao makarituhirwo makaga gukinyaniria gicunji kiria kiagirire gukorwo thiini wa bunge ona umuthi riria tuona minister acio makihitithio hihi we werorera nona tatu akinyaniria watho wa 2/3 gender rule hau kabere president ni ugite ona no gukinya handu president acagurwo uria munini wake okorwo acagurwe mundurume munini akwe mutumia governor agakorwo undu tocio ni tugakinyaniria hau mau ni mutukorwo tukirora na tukiri na ageni aria matutecereire thiini wa studio aria megututeithia kuhinyia ici makiria matwire morito maria mageragira na hihi twerekeire ha na kuma hau gukorwo ngiikiria mwaro kita kiri mwena urio ngi wa studio nigetha nake akorwo agitumenyithia aria ari nao na haria tukiambiriirie na ni twagicokereria tugikorwo tukirikira makiria thiini wa ndere tiririkana no twandikire kugerera 2288 oro undu umwe na mitambo yothe ya Inoro wakwa kiumbe ni kuwa waboci kiti angikoni uranyamukira mwaro ni waku Gatho cia mwanya muno ikua ni gutetereba kuma twambiririe nginyagia haha tukorwo tukianjiriria ndereti itu ya muthenya wa umuthi kuria turaririria watho wa wiganania bunge-ini cia county makiria muno na mwena uyo wa studio mwiroreri ndina ageni eri aria ni atongoria athure na ni atumia umwe ni Jane Gituku na ni MCA wa kuria Mayela Naivasha na kuu ni county-ini ya Naikuru nake ucio ungi ona kiaretwo Jane ni Jane Thogori na ni MCA wa Gitaro mwena wa Kafete county-ini ya Kiambu ni tukorwo tukiaraniria nao niguo tugikorwo tugitaukirwo makiria ciigie watho wa wiganania na makiria tukorwo tukirongoreria ciigie utongoria wa atumia kuria matura-ini na tukwanjiriria hau niguo tugikorwo tukimenya ona mbere ya tuingirite kumurika ciigie watho wa 2/3 gender rule watho uria kaingi tuonaga ati atumia kaingi nio maga gukinyanira na mbere yagirire ugakora ati gugikwo ithurano andu aingi gukora maguthura arume kana makuthura arume na kuwa korona na bani ni atumia na niguo gutigirira ati watho uyu ndunauno thirikari ni koretwo ikigathika maundu magutigirira ati niguo akinyanirio watho uyu na hau niho maundu ma nomination mokaga ta mwaka-ini wa githurano kia mwaka wa 2022 ni twakorirwo tukiona ati hari MCA aria mathurirwo atumia aigana rimwe tu no mathurirwo na ni kuma hari MCA igana ria 450 MCA igana rimwe atumia nio mathurirwo na niguo kuyuria ithenya riu riatigirwo ciama cia kiuteti ciari na iturwa 550 na kenda cia kunominate atumia niguo gikorwo igikinyaniria watho uyu wa 2/3 gender rule kuria matura-ini na tukiambiriria na MCA wa Miela agikorwo kigeithia mwiroreri na oho gitutariria ati woke ugithie ukihuranira giturwa kiu uri na kio ihinda-ini riri mamwe ma mathina maria ta mutumia wagiriire ni mariku kana niki kaingi tuonaga atumia ingi ona matiendaga kwiyumiria iturwa-ini itiganite na makiri iturwa cia kiuteti. Thank you very much Kate na timu yothe ya Inoro ni ithenya riri turacokeria Ngai ngatho tondu ni atuhire muthenya mweru na twi guku nigetha turore maria megie utongoria matura-ini maitu de MCA wa itura ritagwo Mayela ni iritu hanini ko mention tondu rurimi rwitu rimwe ni ruregaga na nyambe njuge thengiu ngimugeithia inywe mwe guku studio nyambe njokerie ngatho aikaria Mayela ni tondu wa kuhe kanya gaka ringi na ringi ni ndimera ni wega ga gukorwo ngimatongoria DMCA wao ni thuritwo ndi mutumia na nima ni ndaigwo muthi turariria uhoro wa utongoria wa atumia na 2/3 gender rule iria ikoragwo ina thina muno nginya National Assembly ni tuiguaga ati ona riria mawatho marenda kuhitukia megamaine na gender rule arume ni moraga na makauga tumumiririe mucii na tuke tumumiririe guku kaba twithare. But one thing igenda kuga ni ati gender is not about women. Gender is a very broad term. Ikoragwo ikiari uhoro wa both men and women. Ni turi na mafururi ona kuria miena ya Finland, Switzerland, whereby atumia riwona ni waingi
in those leadership positions. So rule eno ndikoragwo tu ya atumia ikoragwo iri ya nginya athuri just kuga atiriri tutikanagie na ihinda ona Kenya twakinya handu atumia na umaingihe makiri arume na arume magekanyaga kuingira. So again encourage watho utuike wa kuhinyiririo na njoke njuge kuria gwitu ndabibi turi okuo na nindageithia ikaria kuria God Ngai amurathime tena matura maceru ndabibi aria maratuona maikarite kuu ninjui ni maramenya ati itura riu ri na mutongoria umanyitiriire na nginya itu ihinda-ini riri njikarite haha njukite no gethe twaririe uhoro wa ukuria wa matura na uria tungiteithia bururi witu nigetha raia ituike ya guteithika. Thank you very much. Nĩ mwĩrorerio tũgĩthia na ndereti itũ no tũrarora ũrĩa maũndũ mahuana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri kũrĩa gũkoretwo na ikundi ikoretwo ikĩyũmba gũtabania mĩrũrũngano no tũgũthiĩ na mbere gũikia ritho o tũgĩthia na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri ngwenda twaranĩrie na MCA wa kũrĩa Gĩtarũ nĩwe Jane Thogori ũgeithie andũ no tũtarĩrie we hihi ukioya giturwa kiu he mathina wagereire ta nitogĩkorwo tukirwo gender ni andu othe atumia na athuri no kaingĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya tuna atumia nĩo tukorwo makorwo mahinyĩrĩirio na njĩra gwoka nĩ iturwa kaingĩ nĩ tuona ona makiuga atĩ hĩndĩ ya campaign aingĩ ao nĩ mageragĩra maũndũ matiganĩte hihi no tutarĩrie karũgendo gaku ga gũkinyĩra hau kinyĩte. Okay, thank you muno Kate. Nikuhe kamweke kau. Wa mbere nyambe ngeithie mwiroreri wa Inooro TV kibindi-inĩ gĩkĩ kĩa uge waku ndimwire karibuni sana na tucokie ngatho Inooro TV nĩ tondũ wa kuhe kamweke gaka ngorwo njukite gũkũ nigetha twarĩrĩrie ũhoro wa ũiganania wa utongoria na ngwenda kuga niĩ nĩ ndĩ ũmwe wa muthure na nyumite itura ritagwo Gĩtarũ nikuo thurĩtwo nyambe njokeria andu a Gĩtarũ ngatho nĩ tondũ wa kunjĩtĩkia ndĩ mutumia na makĩhe gĩtĩ na makĩona nĩ njagĩrĩire kũmatongoria mugeithĩke o harĩa mũrĩ na inyuothe mwĩroragĩra Inooro TV nĩ ndamugeithia na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ ũrĩa ingiuga niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo na ndarĩ nominated gicoka ngithurwo na ngwenda kuga utongoria wa mutumia ni ukoragwo wi muritu muno sana riria urathi gwetha giti ni tondu hindi ria mutumia aretha ni gukoragwo na thina muingi muno challenges iria tucamanagia nacio riria turathi gwetha iti ni ugakoraga arume aria muracindana nao ukona mundu ucio ni arona tutagiriire ugathi ukona andu ringi ona ugithie kuhoya kura ugakoraga angi ni marakuhuthia muno tondu wi mutumia no ngwenda kuga utongoria wa utumia utongoria wa gukorwo wi mutumia ni ukoragwo wi muritu muno na ni ukoragwo na challenges nyingi no ni ngwenda kuga no ukoragwo wi mwega ni tondu riria urathi kuhoya kura atumia ithuĩ ni tũgĩkwĩnyihia muno na hĩndĩ ĩrĩa tũrathi kwaria na andu ni tũgeragia kwĩnyihia muno ona okorwo bara no ikoragwo ci nyingĩ thĩinĩ wa itũra ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga ũiganania wa utongoria ni wagĩrĩire muno ni tondu hĩndĩ ĩrĩa tũthuranaga ni twagĩrĩire gukorwo atumia makĩyumĩria muno thina ũrĩa tuonaga mũingĩ ni atumia kwaga kwĩyumĩria muno na njĩra nene na kana kwaga kwĩĩtĩkia mũkona ta mũndũ tegũtorio no ingĩmwĩra umĩragai nigetha ũkarehe kĩoneki kĩrĩa wĩnakĩo na ũgateithĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri tondu rĩrĩa twĩna atumia thĩinĩ wa mbunge ni tuonaga maũndũ mega magĩthiĩ na mbere na rĩrĩa twĩna athuri acio ni tũhotaga gũteithania nao ũhoro wa kũbanga mawĩra ta rĩu twathiĩ mbunge ni gũkoragwo na committees na hĩndĩ ĩrĩa andũ mekĩrwo andũ aya akunominatwo ni matuteithagia muno tondu tuthiaga tugakorwo twina kamiti ya budget twina kamiti ya finance twina kamiti nyingi muno ciĩkũu na ciothe no twendaga gwĩkĩra nigetha tugakorwo twina maiganania koguo ni maiganania macio ni ndirona me mega muno na tũngĩthi na mbere ũguo ningĩhoya makindĩrwo biũ nigetha atumia magĩage na kanya tondu angĩrora rĩrĩa tũreka campaign atumia ni meyumĩragia na njĩra nene muno ũhoro wa gwethera andũ kura na ũndĩmere ona ni meyumagĩrie oguo tũrethera andũ kura no korwo tũrahe athuri still tugakorwo twina atumia thĩinĩ wa utongoria nigetha tukahota gũtwarithia utongoria wega na mbere na gũteithia bũrũri witũ tukorwo tũgĩũka hau ha nomination na uguni wa andũ arĩa makorwo manominatwo na ndona MCA haha Jane Gĩtukũ agĩikia kĩongo hĩndĩ ĩrĩa wakorwo ukiuga atumia manyitanĩre nĩkĩ kaingĩ tuona ata atumia matakorwo makĩnyita mbaru atumia wenzao kana nĩkĩ thĩna umaga handũ hau njuge ũguo mwari auga tukĩingĩra thĩinĩ wa siasa kana politics nĩ ikoragwo irĩ very very hostile especially na maũndũ ma mĩikarĩre ya mũciĩ tondu one thing mutumia akĩrũgama gĩtĩ family so nĩ ũrabatara blessings cia family nigetha metĩkĩre nĩ ũkũrũgama kwĩna mũthuri ũrathiĩ handũ akerwo ca ndũgetĩkĩrie ndeto ĩyo yũke gwaku tondu ndeto ĩyo yakinya gwaku we nĩ wathira so ũgakora atĩ even
attitude ĩrĩa andũ magũkũnyita nayo ũrĩa mũtumia arendwo aikare nĩ akoragwo agĩscrutinize mũno gũkĩra rĩngĩ athuri tondũ leadership ngwĩciria yonekaga from the beginning terĩ ya athuri na tũkiuga ũhoro wa maiganania mathĩna marĩa atumia makoragwo namo challenge ĩngĩ nĩ finance ũgakora mũtumia nĩ arenda kũrũgama gĩtĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ any kind of campaign nira fatara financing ona kuma harĩa ũrũgamĩte nginya harĩa hangĩ ũgũthiĩ na tondũ mbeca ciothe ina family setup nĩ cia thuri ũgagĩkora no nginya wambe ũtarĩrie ciringi yothe rĩ ũrenda ĩtonye ha na ĩrĩa ũthire nayo rĩ ĩkire atĩa women makoragwo na challenge ĩngĩ nĩ tondũ atumia enyewe tũragwo we are our worst enemies atumia rĩngĩ nĩ maregaga kumĩra nĩ kũrigwo challenge ĩyo rĩ atumia arĩa angĩ nĩ mekũmetĩkĩra rĩngĩ nĩ mũkoretwo in leadership ikundi no ũgakora mũtumia angĩenda kumĩra nĩ rabatara agĩkorwo make up mind yake na atarĩ na ũndũ wa gũcoka na thutha it is not always a smooth journey tikarũgendo gakoragwo ge kahũthũ no twakinya thĩinĩ wa assemblies kũu tũkoragwo twĩna nominated MCAs tarĩu gwitũ tũkoragwo na almost 19 nominated MCAs na nĩtũkoragwo na tũkĩona ũtongoria wa atumia aya no harĩa opportunities citaiganana but they have everything to bring to the table na kwoguo no njuge atĩrĩrĩ ũcio ũhoro wa kũiganania rĩ nĩ ũheaga gender whichever gender and opportunity nayo ya kũrehe what they have all what we on the table and even for the progress ya matũra maitũ tũngĩhota gũikara tũgĩethagwo nĩ atumia kana nĩ athuri tondũ at times kwĩ maũndũ mũndũ ũngĩ atangĩhota ku understand ũrĩa wewe in that gender ũngĩhota ku understand na tondũ ndũrĩ watuĩka mũthuri rĩ kana wewe mũtumia ndũrĩ watuĩka mũthuri ndũrĩ watuĩka mũtumia rĩ we need all these genders moke na maigananio ĩyo tũreta 2/3 makoragwo maiganaine nĩgetha matua gũtua matua if it is voting kana akorwo nĩ ũndũ ũrenda gũikĩrio kura ona voice yawe tena nĩmekũhota ku develop policies tondũ wewe wanakuwa maĩ na mũtũngiri tondũ wewe wanakorwo ũkĩruga na ngũri tondũ wewe wanakorwo hihi ũgĩthomithia mwana ũkona moritũ rĩ policies na legislation cingĩingĩra thĩinĩ wa assembly as a legislator tondũ mũndũ ndathiaga kũu arĩ wa MCA thiaga gũthondeka watho na twĩna challenge ta atumia nĩ mawatho maigana gũkorwo ũrehete mbunge ĩyo ũkĩinũka mangĩteithia mũtumia nĩ mawatho maigana macio we ugaga makũhinyĩrĩirie ũngĩũka rĩu matue reality tondũ we have got a very good forum at the assemblies tondũ atumia acio maingĩra ũguo moka marĩ othe nĩ meku understand for example challenges cia girls in secondary schools challenges cia atumia arĩa me mũciĩ manyina and therefore I can say despite the problems tondũ nĩ nyingĩ piũ tarĩu niĩ kũrĩa ndĩ I can just give an experience ya yesterday ground tondũ arĩa matigire itĩ niĩ president arĩa marĩ mbere yakwa nĩ arume but none of them has come to agree atĩ nĩ ndaikarĩire gĩtĩ it is becoming an uphill task kũmaiguithia atĩrĩrĩ rĩu rĩ we wĩ former rĩu kwĩna MCA but because we mũtumia rĩ ũgakora even gũtuĩka convinced nĩ mararigwo as in how so no nginya wĩyũmie ũkorwo very decisive na ũkorwo wĩna ũndũ wa gũkorwo ũrĩa wauga rĩ nĩ ũndũ ũratũma andũ othe mone atĩrĩ surely tũtigathiĩ kũu tũtuĩke flower girls tũtigatuĩke atumia ningĩ atĩ nĩ tũkiugire nĩ tũhinyĩrĩirio mũno stand up and say no where no is supposed to be a no say yes without kũrora back uge atĩrĩrĩ ũyũ akũnjĩciria atĩa tondũ ithuĩ atumia nĩ twendete gũgĩpraiswo gũgĩpampwo unaona just come out and be a leader and stand for what you believe in na atumia na megĩcagithĩ mere wĩyumĩrie ifio I was there in 2017 it was not easy this 2022 nĩ ndonire but we still wait for you tarĩu twĩna 55 wards tũcagũrĩirwo atumia 8 Nakuru County please this is a statement ironania atĩrĩrĩ we need to pull up our socks so let us now be women na nĩtũkire haha tũke twĩre atumia atĩrĩ we are here they can also be here na tũrĩa hau nĩtaigua kiuga atĩ andũ matirĩ maretĩkia na nĩ mĩaka ĩrĩ kuma rĩrĩa gĩthurano gĩathirire hihi tũrĩ hau we ta no ũtũcorere mbica kana ũtũthererie nĩ ũkoragwo na ũgarũrũku gatagatĩ ka ũtongoria wa mũtumia na ũtongoria wa mũthuri makĩria kũrĩa matũra-inĩ tondũ ta makĩria gĩturwa kĩu kĩanyu kĩa MCA nĩ ta ndaraca ya atongoria na thirikari nĩ ũkoragwo na ngũrani o yothe harĩ ũtongoria ũcio ũtongoria wa atumia let us be honest it is the best to mutumia decide
ndari undu ngiraga arume na makona ta ndirauga uru mundurume ena mihuko mingi muno tungirugama haha as compared to you Kate gwiciria mungirugama na ikua reke tumwire inyue rito ni inyue ndirona tutare o mundu mihuko iri nayo gwiciria ni tukuona mihuko imwe iri excess no atumia kogwa it means kiria the resource manyita ni kirithie kiragiriria haria ground no kiria mundurume ari nyita oguro na mihuko yake igihite nigikoragwo fio kino kuderu yekinya ground. Point number 2, when you decide like now in the budget process making ne hari undu mo okoragwo ukihinyiriria wards and that is a distribution of resources todo adu matire mamenya ni tukoragwo na kindu twitaga ward fund na ni tukoragwo na besha gikoragwo executive that are supposed also to come to the ward kugu ni urafatara gukorwo ukimenya ati kwina bia cie everywhere na ability yo kana that zeal ya kuigira mawafici macio nigetha wiri andu acio riu ri apart from kiria mukuneteri please ongerera ya andu akwa ri kurafatara mundu wina one resolution ya gukorwa kifuata which women of course akwa mutumia natigagirwo kibau ni muthuri agathi wira na kibau kiu gikauma maguta ma kuruga na gikauma cumbi na gikauma nyenire na muthuri ucio kibau kiu ni kiari uka kuria sapari. I believe women in leadership can deliver more than you can imagine. So thank you so much. Thank you muno na ntokorwo tugithie kwa MCA wa Gitaru nake agitwire andu aya nominated ni wira uriku makoro makiruta no mwirore litagwo rake onera Bisha Hau TV ni yaku ni mirurungano irera gikorwo igithie na mbere na kune muci munene wa Nairobi kuria gikundi kia andu kiyumiritie niguo makorwo makinegena kana makineana mateta mao megie maundu matiganite megie thirikari na riu MCA wa Gitaru Jane Thogori no tutaririe ni turona ta githurano kia mwaka mwituku MCA aria manominatirwo ni 772 na nikwa watukania acio na aria mathuritwo 1450 othe mokire 2222 na andu aya nominated ni wira uriku makorwo makiruta kuria maturaini kana mateithagiriria kuruta ituro iriku tondu ni kuri na MCA athure na riu ni nominated makorwo magiteithiriria gwika atia. Okay, aria nominated wira wao ri ni mateithagiriria okorwo ni taru Kiambu County makoragwo maria Kiambu County yothe ni mahotaga guteithiriria kuria bunge na still no mahotaga guteithiriria thirikari thiini wa mbunge. For example hindi ria tweka campaign citu ri cia 2022 ri mundu wothe urona rehetwo thiini wa bunge ri ni mundu wanarutira kiama wira na mundu wanarutira wira thirikari koguo ni mathiaga tuge riria tureka campaign andu acio ni mageririe muno ku make sure kiama ni kioya ite undu ucio ungi o hau gatagati kau kuri na aria marugamite na makigwa koguo andu acio marehwo ri marehagwo nigetha moke mateithiririe kiama na nigetha mahote guteithiriria ginya matura maria mathuritwo tariu riria twinao onokorwo matihotaga guka ward tondu ni twi ward citu ni mahotaga gututeithiriria riria turathondeka mawatho riria turahota kurehe bill tugateithania nao nigetha tukahota guthondeka maundu uria magirire koguo ni riria manominatetwo ni ndionaga mari uru tondu ni ndi umwe wa aria manominatetwo na ndanominatirwo wa mbere tondu ndarutagira kiama hindi yo kwari Jubilee na ni ndarutagira kiama wira na ndarikia ngiheo giti kiu gia kunominatwo ndaingira kou niguo ndathire kuonia andu kiria ndendaga hindi yo ndarugamite but ikura citia kiigadire no ndaingira kuria ri riria ndaheirwo giti kiu ri ngithi guteithia kiama na ngicoka ngithi guteithia ku matura-inde kuria ndirona ni nguhota guteithiriria koguo njuge riria maingirio hau me hau ni matuteithagia muno na still ingiuga atiriri ni wega gukoragwo nao tondu ithuĩ atumia ni tukoragwo turi aingi muno riria turathurana no ngirora muno ni ithuĩ tumiraga na ni ithuĩ tunegenaga muno koguo riria manominatwo ri ni mokaga gututeithia at least tukahota guteithania tondu ringi riria ni thuritwo ward yakwa ni gukorwo ringi ndina mathiko ndina kundu nguthia ni gwititwo mucamanio ni gwikite ona na nikio ni tumahea nginya ite thiini wa bunge magakorwo me ma vice chair nigetha mundu ta ucio no aguteithie riria utari kuo we muthure na ni agwire no ndu wa gwika koguo ni ngaiga atiriri uguo kwiragwo ati gutire wira makoragwo makiruta ri ni makoragwo na wira muingi thiini wa bunge na koguo ni ngona mangikirwo ni ega muno tondu ringi ni igwa andu makiuga ati mbeca icio ni kuteo irateo ni kureka atia andu acio ni mateithagia hanene muno tondu ni tugeragia kuruta wira nao undu ucio ingiuga atiriri to atumia theri manominatagwo still ni gukoragwo ginya athuri tariu gwitu ithuĩ tukoragwo turi ari athure 60 na atumia aria twathurirwo ni 6 na koguo ni twekirire acia angi mari nominated nigetha matunyitirire nigetha tuhote kuruta wira hamwe koguo njuge ni
wega uguo twikagwo tondu ringi ni ndenda guthie kurobe okorwo ni indo cia tumia kana kindu kingi na itari na mutumia thiini wa bunge ri ndingihota kurobe muno no twinao ni tukunyitana as a group tukerana ni tuthie tuhitukie bill ino nigetha iteithie mutumia nigetha iteithie mwana koguo ni nyonaga bari ega thiini wa hau mahetwo kiti kiu still ni marute wira wega tuthi na mbere na kurutithania wira nao koguo ndionaga mari uru thengio muno na mwirore no tuguthi na mbere na ndereti tu no ihinda riri ndenda gwikia mwena uria ungi kuri ikuo wa Boshi nake agikora gitutariria ageni aria mari nao na oho niguo tukorwo tugithi na mbere na ndereti tu no na turio hau no tuguthi na mbere gwikia maitho miena itiganite ya bururi niguo tukirore maundu uria mahuana na turia urakiona hau ku ni muci munene wa Nairobi kuria ni kuma na gikundi kiri kia andu makwiyumiritie na afitha a borithi onao ni marathie na mbere kung'ethanira na ikundi iria irathie na mbere kwiyumba ikua mwaroni waku. Thank you muno Kate ni ndereti njega mwako mugitwarithi mwena ucio ngi wa studio na wa mbere nyambe ndegane na ciugo cia mheshimiwa te mihuko mingi ungiona teria ndina yo ina kindu ndire kanyamu aya matari mihuko ifeti cia omwiroreri nicio ikoragwo cikuwire indo tondu itu ni tunini nikio tuiganagira mihuko ndakigwa ciothe ni cia rume aca nikukiri ni tugukorwo tukirora na njoke njitikaniri na mheshimiwa gwa korwo kiuga riria turaririo horo wa 2-third gender rule kana watho wa uiganania to gender tutiraria tu uhoro wa andu atumia peke yake kana muhiriga wa Sara ni kuri makiugaga uguo ni turariria nginya arume na mwena uyu wakwa nanie ndena aria manageria ndeto eno amwe ni mbeu njithi na aria angi manageria iturwa cikirema hihi nao maiguaga atia na manacemania na mauritu mahana atia kurigania nanie guoko gwakwa hakuhi nanie makiria ndikiwikana ni kiama kana no uthaka wa guo etagwo Rehema Njeri akiumite kuria mwena wa Naikuru ana kigeria giturwa ni egutwira na hihi kiria geragi na kana ni aria kwa ngoro kuringana na morito maria acemanitie namo tukiaririria uhoro uyu wa nomination na oho tukiri na John Kamau na kini mutongoria wa mbeu njithi nturakiona mbeu njithi ni ingio muthe ni makiumirire ni tugukorwo tukirora maundu maigana na kino mutongoria wa mbeu njithi kuma kiama-ini kia NARC Kenya reke twambiririe nawe Rehema ugitwire ritwa riaku kuria umite no gukorwo urorete kamera iria ucoke utwire moritu maria wanacemania namo na maria matumaga tuthie maita maingi gwika nomination ni mariko mugucemanitie namo. Thank you. Hamaretwa njitagwo Rehema Njeri na nyumite Naikuru na garibishe mundu wothe urerorera muci wa utugi na utana karibu sana hariore na thengio muno Inoro fraternity. Negwenda kuga ni ndageretie 2017 kurugama giturwa kia MCA but na kiama kia Jubilee and that particular time of course dario munini na nikode challenges nyingi muno mundu ageragira and number 1 ndenda ko point issue ya finance nigukoragwo na challenges ya finance because of course ni ora compete against the other gender I mean the female counterpart leo gakora ni ora corona challenges icio tondu ndora hota gukinyania kana gukinyira matora maria wagiro ni gukinya tondu naturally kana ordinary mutumia kana muthuri tutingitwara na horo wa besha mutumia ni akoragwo thutha kidogo ri ugakora ni ura face challenges Kenya ngurengere Hema niki kiratuma muingire haha hakuga mutumia na athuri kibesha matitwaranaga ni hau harakinya hagatuika he handu atumia maraga kanyamu twarora itati atumia nio mena itati iria nyingi kana ciama twarora maundu ono ko ni ngaba atumia mari na kigina table banking atumia mari ona kigina no twakinya haha ni murenda gutuingirira muno ngwiciri twina John mwena uyu ati mwena wa finance thina mbere jugi undu umwe ogwo wina besha nogwo mafatara maingi maragiuka na mutumia ona wina group wina table banking omenye responsibility ya muci nowe maundu mothe nowe uragika na kogwo tutirauga ati tutikoragwo nacio no amount ira tungihota twina responsibilities nyingi na kogwo tutingihota gutwarana ndirauga besha tutionaga ni tuonaga no mafatara nyingi magakorwo mari maingi thank you muno ni tugucoka tucokio hari we ringi no reke riu ningi twambe tuthie kwi mbeu njithi John ni ndakunyita ogeni ni wega ukigeithi mwiroreri umwirere itwa riaku uri ugikaga na oho twire moritu maria macemanagia na tukaga gukinyaniria watho uyu wa uiganania 2-third gender rule na makiria hari mbeu njithi ni mariku mucemanagia namo njitagwo John Kamau reke nyambe ndimugeithie ni mutongoria wa mbeu njithi
kiama-inĩ kĩa na Kenya kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua, na oroho ndĩ mũteti ndageretie gĩtĩ kĩa ũmbunge kũrĩa kaunti ya Nakuru gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro, na ngĩgĩthio harĩa ndagĩthire ta mbeũ njĩthĩ. Ngĩthiĩ harĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ ũiganania nĩ atĩ nĩngoretwo ngĩhusika nginya nĩ kũrarĩ na multi-sectoral group ĩkoretwo ho ya kũgeria kũrora ũrĩa issue ya gender role ĩngĩhota kũmitwo, tondũ harĩ o kahinda kararĩ ho na ũrĩa warĩ jaji mũnene andĩkire irũa rĩa kwĩra president wa kahinda kau Uhuru Muigai wa Kenyatta abunje mbunge no korwo ndĩkinyanĩirie ikĩro iria cirĩ thĩinĩ wa gatiba ũhoro wĩgiĩ to that gender rule. Na one of the things iria ingiuga personally icangĩire mũno nĩ ũhoro wa kwaga goodwill thĩinĩ wa ciama. Okay? Thĩinĩ wa ciama ũgakora atĩ ciama nginya kũrĩa kĩama kĩngĩhota gũcinda. You see, kiama tarĩu he handũ tũngĩkiuga na Kenya nĩ strong na gĩtĩ kĩu nĩ very obvious atĩ gũtiramakania no ũkũhe mũndũ ũcio nĩ guarantee nĩ agũcinda. Nginya kũrĩa kiama gĩ strong gĩtiteng'eraga kũhe atumia kũndũ ta kũu. You see, metagĩrĩra nginya rĩrĩa ithurano ciathira magoka rĩu kũmathukia mama feel. Na inyuĩ mwĩta mbeũ njĩthĩ? Yes. Rĩu ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, of course nĩ ũrakĩmenya ona ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa group ĩyo ĩtagwo special interest groups ta mbeũ njĩthĩ, na ũgakora mathĩna marĩa maragererwo nĩ atumia rĩ, ona ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ no tũramaface. Tondũ ũhoro ũcio wa mbeca ũcio wakĩgwetwo tũtithũkũmĩte. Ithuĩ nĩithuĩ tũrakiuma mathukuru-inĩ gũtirĩ na mawĩra na twĩna iroto twĩnacio cia ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũgakora rĩu twatonya ũteti-inĩ rĩ, ta rĩu ngĩambĩrĩria campaign ciakwa 2022 ndandĩkĩtwo mwaka ũmwe peke yake. 2020 nĩguo ndakoretwo ndaruta wĩra, ona ndiakorete ndongania cia kwĩgũrĩra gĩtĩ kĩa mbere. You see, no nĩ ndĩraigua ndĩna mwito wa gũtonya thĩinĩ wa ũteti na ndirĩ na mbeca icio. Waingĩra thĩinĩ wa ũteti rĩ, mũndũ aroka ebangĩte sawa sawa. Ta rĩu nĩngũririkana matwĩtaga bunda, rĩu inyuĩ mũrakĩambĩrĩria marauga mbarathi nĩ cigana ona ici ingĩ ciothe nĩ ndũi nĩ bunda. Rĩu ũgakora mũndũ ũtarĩ na ũhoti mũno wa kĩmũhuko rĩ, mahe ũrĩa rĩu ground ya gũtiritaga na ũgatiritwo nĩ arĩa angĩ. Koguo moritũ ta marĩa atumia maragerera no mo mbeũ njĩthĩ tũgeragĩra mũno mũno nĩ mũhuko na kwaga kũheo kipaumbele na goodwill, kwaga goodwill thĩinĩ wa ciama citũ cia gĩũteti cia gũsukuma maslahi ma yuthi merutĩire gũtigĩrĩra atĩ mũyuthi ũraingĩra harĩa ena kanya o ta karĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ ena koga gũkorwo agĩthurwo thĩinĩ wa iturwa. Thengiũ mũno John, no tũgũcoka hau. Reke twambe tũthiĩ rehema rĩngĩ. Atumia mũtiendaine, tondu ko ni mwendaine na utiuge wakwa na mberia nene na mheshimiwa ni akorwo akiuga mwena ũrĩa ũngĩ wa studio ati gutikana kinya ihinda gugakorwo na warume ni waingĩ no matiraheo kanya. Niki kigiragia hihi mukorwo mugithana munyitane mwe hamwe nigetha muhote gutindika maundu ta maya itatĩ-inĩ ici muhotaga kuhunjia? John ni ari ũhoro wa ciama, kiama nakĩo no gĩkoragwo gĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa makoragwo makĩmũtindĩka mũkaremwo nĩ kuona kanya gaka, tondũ we nĩ wakiuga warũgamĩte na Jubilee, ũgakora nĩ harĩ warĩ na UDA, nĩ warĩ na Kenya, cio nĩ mũingagĩrĩra mũgakora nĩ gwakinyĩrĩra handũ ndũkuona gaturwa gaka ona kauma gaku nginya ũgekĩrwo kana ũheo mweke wa nomination. Thengiũ mũno. Ũndũ wa mbere nĩ ngwenda kuga maũndũ macio ma kuga atĩ mũtumia nĩwe thũ ya mũtumia mari maundu ma tene, because right now the age we are in andu ni mamenyete makamenya ati haria hena wendo kana haria andu maranyitanira andu ni mahotaga guthi na mbere. Koguo ni ngwenda kuga atumia ohoro ucio wa ati we niwe enemy ya mutumia mwenzako thaici gutihana uguo. Ni tuonete ati riri turi ingi number 1, number 2 we are potential, number 3 yes we can. Tukona ati tunginyitana na twarie na kiugo kimwe kana na tuthi na njira imwe no tuhote gwika maundu manene muno bururi-ini na micii-ini na icagi-ini na kundu guothe. Koguo ni hakwa ndingiuga ati haria ndanageria ati he handu mutumia aingĩrĩire kana he handu ndaire guteithĩka ni undu wa atumia. Ciama nacio ni hari uria kiama gikoragwo ati ni urona ni kiratindĩka rĩngĩ atumia magatigwo harĩa thĩ matiraheo kanya rĩngĩ ona okorwo ni ũteti-inĩ wa kiama gukorwo ni mararecognize kana ni maratambũrwo nigetha maheo o kanya, ni mahinyagĩrĩrio nigetha tukinye hau.
no njuge atiriri ohoro wa uteti kana ohoro wa gwituma niwe mwenyewe witume tondu kiama hatiri handu kiraingirira we no anengero kiama kiria kana ni wamenya ni kiama kiriku urathi guteta nakio koguo niwe uthi wariria andu umere uria ukwenda nigetha ningi haria mwisho ri kiama no gigaikara thi okorwo ndwahotire gucaguro no kanominate koguo ni no njuge ohoro wa kiama ndikuona ta he handu haigagira mutumia gutindiko kando ni ngatho ni wega rehema ke tucoke kwi John nigetha twariki kwi John tugicoke kuria mwena uria ungi wa kit no wakorwo kiario horo wa kiama umuthi uyu turona kwina mwamko mpya wa mbeu njithi marauga ni kuanguka nayo wa rora utongoria uria uriho na thaa ici makinya maria matacukitio ni urona tahe gukinya handu kugie na ugaruruku ani turakionete kwi hindi kuraina riendekithia thiini wa bunge ya kurehe mogaruruku maya na hihi oho ni ugutwira kana ni kuri na qualifications ya riria mundu arakinya ni atuika nominated. Okay. Riria gwetire horo wa ciama ri kiria kigiritie na ndikurikitie point iyo tukiambiria miario tukirege tumite bunge itu ya gibũrũri cikoro cikiaga gukinyaniria to the gender rule ni riri ni undu wa wage bill. You see, tondu ngirora horo cio waria wa nominated MCAs ri mathukirio 700. Okay, what is the effect ya guthukia MCAs 700 thiini wa bunge citu kuma nominate ni murigo hana atia kuri Wanjiku and the value you see. Okay, not to carry horo wa value, no, you just talk about the wage bill ni undu hari economy kiri thiini wa bunge tondu turaina direct yote ukaida gatari karaihu na multi sectoral group yo ndakwira na tuka one of the recommendations irari hori ni otogwo county assembly ciekaga ri mugeka mathafu ni igana matigetio gwithurano gia thirari watarania atumia na athuri ri gender yo etana kinyanirie kirori ni igana matigetie magathukio anyita riu marenda the same formula ihuthike thiini wa bunge ya gibũrũri no riu ri warora the effect ta riu bunge itungirora for example thaci gucia ni 340 korwo ndihititie total number ugitwa guthukia ri nigetha fill in ri ndiraririkana wega the difference between the women and the career ongerere ginya women rep no it's substantial ni namba nene ungimiongerera thiini wa wage bill ya bunge ngauga atiriri ni undu wa wage bill na economy ndiragika wega ri he uria kiama kingiteithia kugeria kweheria murigo uyu hari Wanjiku ati taribu for example UDA ri ha turagithurano-ini na ODM ri he kundu irari strong muno ona matirarora candidates maroragia atiriri uyu urarugama na kiama kiriku. You see, icio nicio dynamics koragwo kuria guo bunge-ini makoria atiriri as long as muru no wa UDA ni ngamuhurira ki ni ngamuhurira kura riu kundu ta kou ri na wina mundu ruga wina mutumia arugamite na wina muthuri urugamite ri kiama no kiamwe deliberate kuga atiriri ni undu wa kugeria gukinyaniria to that gender rule tutagwikirira twakuongerera Wanjiku murigo ri reke haha ri ithu ta kiama tondu ginya uhoro ucio wa to that gender rule to thiini wa bururi ginya ciama-ini ruyo no ira apply nirona koguo ciama no cikorwo ci more deliberate ikakuria ingicinda matagutinda makirora a candidate na kwina mutumia na muthuri ika support mutumia ucio agathukio na njira yake ya election nigetha makageria ku reduce the number of women aria matakinyirite number aria maragirireria to the gender rule korwo met no ari uhoro wa nimirurungano kana kiuria kiuma mbeu njithi makinya maria mutacukitie no ria muthiete murona maundu maya tahe gukinya maria murendekithia gugacenjia ati twakinya ni guthurana mbeu njithi ona makaheo kanya gutari kurora miaka yao tondu ariri githaka kinginyita mwakiri kibu no nginya gicenjie muthiire wanyita gitingenderea guthii uria githiaga no nginya gicenjie muthiire wa maithe mao na riu hau niho tukinyete ta mbeu njithi tutingenderea gukinyukio ta uria aria mari mbere itu marakinyukia no nginya na ithuĩ tu no nginya tucenjie meciriria maitu ta yuthi na no nginya tumenye atiriri hinya uyu wa gwikira andu thiini wa mawabiciri twinaguo kugerera kura citu na ibande citu koguo na tugithia na mbere na mirurungano eno ri no turagithie tugika civic education gatagati-ini gaitu na tugathie tukihimizaga mbeu njithi moe ibande na moe kandi cia kura mendekithie ta huria kura nigetha come 2027 ri change ino turenda muno ri ndikana tubindire ingi gatagati ga 2027 na 2030 tutumire ringi bara ku effect changes iria tunge effect
githurano-ini koguo mirurungano ino itu ni ithiete wega na ni irarehe magaruruku ona wathie kuria kuri mbeu njithiri ni gukora ati meciria mao ni mambiriirie gucenjia uhoro-ini wigi uria maroraga atongoria aria marathura ni hindi riu nao marona atiriri ithe guthie gwikia kura gwi bata ithe ti gute mahinda you see ithe gwi bata kurora mutongoria uria urathura utakurora kiria arakunengera tondu effect ya matua make kuria bunge wa mutumari marako affect we na maka affect ginyari ya magukonie you see koguo warora wathie kuri andu ni ugukora riu thaici maramenya maundu ma bururi oro wa tongoria na marathie mauyukitie na makautaukwo na riu me willing go take bururi wao koguo we are on the right track ni wega muno John tukwamba gukinya hau mwiroreri twambe tuikirie thutha wa ndagika citari kuraya tucokererie nigetha tukorwo tukirora mangi maingi megie mbeu njithi watho uyu wa uiganania na turore na njira nyandanduku haria twerekeire ta bururi na mogaruruku maria twetereire ikuwa wa boci nirio ria kwa turacokereria thutha wa ndagika citari kuraya. Nitacokereria mitambo-ini mwiroreri tukorwo tugithie na mbere na ndereti itu muthenya wa umuthi kuria umuthi turakorwo tukirora makiria ciigie watho wa wiganania kuria bunge-ini cia county na ni turona atongoria athure o hamwe na aria makoretwo makigeria ituro itiganite niguo makorwo magituteithiriria gutaukwo makiria ciigie watho uyu na kana nukoretwo ugikinyanirio kuria county-ini itiganite na oho no tukumurika hihi kwaga gukinyanirio kwa watho thirikari ni gukoretwo guki affect kana ni gukoretwo gugitambio ginyagia county-ini itiganite no mbere ya twaranirie na atongoria itu ni twambe tengere kuria county-ini ya Kajiado kuria Wacuka wakiarie ehandite cemba ni gwakorwo agitwe uge wa aikari ya Kajiado wigie ndereti itu ya muthenya wa umuthi. Wacuka mwaroni waku muno undu uyu wigie giti giki gia guthukio kia MCA tari guko Kajiado makao macaguritwo ma MCA 25 no aria guthukio bado neo aingi na muno warora mathukagia andu aya atumia ni tuge neo aingi mathukagio na ni undu wambaga ugaturiga ithuĩ twĩraia tondu gĩtĩ kĩu warora nĩ mbia tu kĩrĩaga na gũtirĩ wĩra ithuĩ tuonaga nominated MCA kana MCA wa guthukio akiruta thiini wa wodi ona gitutimoe tucoka kuigwa ni marathukirio engania ni arathukirio na riu nakio giti kiu gigakota gikoro na kipendeleo tondu na aria mathurwo oko ni arume thiini wa bunge ya county ukoraga marathukia kana maratwara maritwa ma aratao nie no njuge ndirona bata wa MCAs aya aguthukio na itumi cia kwaga kuregana na itua rĩrĩa ma MCA aguthukio ni ati aya ni andu aria tutamenyaga ithu ene totia mathurire ni andu matarugamaga ing'ang'a-ini guthi kwaririo horo wa maundu ma kana agenda iria megukorwo magika thirikari-ini no tuiguaga rucini rwakia ati andu aya ati ni turathurire mundu fulani niwe MCA wanyu wa guthukio na andu acio ni mahuthiraga mbia nyingi muno cia muingi na maundu maingi muno tondu ni marenda maundu maingi na andu aya tutiamamenyire na tutimoe na ningi nie ndenda kuga ati maundu ma MCAs kana ma abunge aguthukio andu acio ni meherio pio meciri-ini ma andu meciri-ini ma thirikari ni meherio pio ni tondu ni mararehe ni maratuma ona ni marathira maundu maria maingi muno ona ngoro matithuragwo the 2-third rule ire yugaga agenda top up no nginya korwo iho nigetha utongoria ukorwo kuruhanitie atumia na arume ni koragwo considered through nomination gwiciria from the onset arume nio mambiririe guthurwo thiini wa bururi ona kwambiriria hindi independence no na kuhana uguo kwina maundu mangi ta culture tari kuria thiini wa kuria twitaga ruro Kajiado ndungikora mutumia ona agitongoria ona ngoro ni kuria macinani munanda agitongoria maundu ma community o makoragwo maundu maria megia atumia hihi maundu ma tamaya ma genital mutilation na maundu ta macio no wakora maundu maria marituma utongoria thiini wa itura thiini wa matura thiini wa community matikuruhanagio wega tondu kuringana na culture ya kiumathai matietikitie ati atumia no maheo gutongoria arume na guku cosmopolitan towns na urban Kajiado gwiciria atumia mangihota kwiruta wega na maimire na hinya na thinga no mathurwo tondu ona no aingi no njugi atiriri tho ya mutumia no mutumia tondu matiendaga mutumia uria ungi akiambatira iguru
na nĩ wega mũno kuona atĩ ũhoro ũcio nĩ tũrahota kũkua na njĩra ya ũritũ na kũkua na njĩra njega thĩinĩ wa mbunge na mbunge ciothe national parliament, senate hamwe na county assemblies nĩ ikuruhanĩtie atumia through gender topic. Na mwiroreri ucio ni uge wa ikaria kuria kaunti-inĩ ya Kajiado nitũgĩkorwo tũkĩigua amwe ao magĩteta makiuga atĩ gĩturwa kĩu ya kũnominate MCA nĩ gĩakũrĩa tu o mbeca, na tondũ nĩtũkĩrĩ na MCA gũkũ anakorwo anominatetwo ĩndĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ mũthure kũrĩa wadi-inĩ ya Gĩtarũ nĩ agũkorwo agĩtũteithĩrĩria gũtheria hihi gĩturwa gĩkĩ. Ũguo andũ mararia nĩ ũretĩkanĩria na uge wao atĩ gĩturwa gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩeherio? Niĩ hakwa ingiuga atĩrĩrĩ nĩ ngoretwo ndĩ nominated MCA na thĩinĩ wa watho nĩ magĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ no nginya gũkorwo na 2/3 gender rule, na rĩrĩa twathi gũthurana rĩ ithuĩ atumia tũtihotaga gũkinyanĩria kiwango kĩu nĩgetha gwĩkorwo kwĩna mũthuri na mũtumia nĩgetha ciothe igĩkorwo ciĩ 2/3. Koguo nĩgetha gũkinyanĩrio watho ũcio rĩ no nginya gũkanominatwo andũ. Nĩ wega kwĩra andũ nĩgetha magaikara makĩmenyaga atĩ wathurwo nĩ kwagĩrĩire gũkorwo mwĩna maiganania, naguo nĩguo watho ũkoretwo. Koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩ wega ũguo maoni mao nĩ mega, but rĩu no tũkiugire atĩrĩrĩ atumia magĩthurwo mũno tũgĩkorwo twĩ nuthu kana 2/3 tugakoragwo ithuĩ twĩkĩrĩho, no tũngĩkorwo tũtarĩ ũguo no nginya gũgathiĩ ũguo nĩgetha tũgakorwo twĩna maiganania mothe, tondũ rĩu nĩ tũkũbatara mũyuthi thĩinĩ wa gũkorwo wĩ mũthure kana wĩ nominated, nĩ tũgũbatara mũyuthi torĩa mũyuthi ũrĩa ũngĩ ekwarĩtie, na nĩ tũkũbatara nginya atumia thĩinĩ wakuo. Koguo nĩkĩo mathiaga makarora, tondũ hĩndĩ ya gwathuranwo nĩguo kĩama gĩthiaga gĩkarora gĩkona haha atumia matinathurwo na mbere tũkwendaga. Koguo rĩ nĩgetha tũkinyanĩrie na mbeo rĩ no nginya tuoe andũ nĩgetha moke nĩgetha watho ũiganane. Koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ no tuone mwena ũngĩ no mone tarĩ mbeca cirateo, but mwena ũngĩ tũgĩthiĩ ũguo tũkĩigananio no nginya tũthi nĩ tondũ wa gũtetera andũ aitũ, tondũ ũngĩaga gwĩkĩra mũyuthi hau rĩ niĩ ndirĩ mũyuthi ndĩ mũtumia ndingĩhota kũmenya maũndũ ma mũyuthi. Haya okorwo nĩ mũtumia rĩ nake athuri matihota mũno tondũ niĩ nĩ ngũmenya mathĩna ma mũtumia tondũ ndĩ mũtumia. Koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ ite ici rĩ mareke cikare oho, but cigakoragwo nĩ marakĩruta wĩra makĩria no nĩ marutaga wĩra bado nĩgetha tũkahota gũtwarithia maũndũ. Na ndĩmwĩrire wega tũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ nĩ gũkoragwo na komiti ikoragwo kũrĩa bunge nĩgetha tũrehe maĩ thĩinĩ wa wodi rĩ no mũhaka tũkorwo na kamĩtĩ ikarĩte thĩ tũkamenya maĩ macio marathiĩ atĩa. Na in fact andũ acio ũrona acio marerwo nominated nĩ matũteithagia mũno, ta gwitũ Kiambu County twĩna andũ anini mũno mathurĩtwo. Koguo rĩ nĩ andũ mena ithomo, kũrĩ mũndũ nginya wĩna degree yake, kũrĩ mũndũ wĩna master yake. Koguo rĩrĩa twathi gũikara thĩinĩ wa maĩ rĩ nĩ aratũhe ũndũ tũkũhota gũtwarithia wega nĩgetha tũkinyanĩrie maũndũ macio thĩinĩ wa wodi. O ũguo thĩinĩ wa budget nĩgetha budget ĩkinyanĩre tũmenye kiwango kĩrĩa tũgũcokia thĩinĩ wa ward nĩ tũikaraga thĩ nao na magatũteithĩrĩria mũno. Koguo nĩ ngiuga atĩrĩrĩ nĩgetha mangĩenda tũtigakorwo na gĩtĩ gĩkĩ rĩ basi magĩthuria atumia aingĩ na mathure yuthi na mathure atumia, gĩtĩ kĩu kĩngĩehera automatic. Yes. Ndaigua kĩarĩrĩria ciĩgiĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu hihi kũu umĩte thirikari tiga rĩu na MCA thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria watho ũyũ guoka nĩ wamũrani wa ma CCs? Niĩ ngĩenda kwamba gũcokeria gavana witũ ngatho wa Matangi tondũ wa mbere okorwo kũrĩ mũndũ ũtũmĩte watho ũyũ ũkinyanĩre nĩ gavana wa Matangi, nĩ tondũ ũkoraga twĩna CC mũtumia hena CEO mũthuri. Koguo nĩ athiĩte aigananĩtie maiganania macio na nĩ atũrorete. Ũngĩkĩrora mũtumia ũrĩa mũnini wake no mũnini wa gavana witũ no mũtumia. Koguo ithuĩ gwitũ kĩrĩa Kiambu County ithuĩ twĩ sawa mũno na atumia nĩ tũroretwo na njĩra nene. Na njĩra gavana witũ thengio nĩ tondũ nĩ twĩciragia atumia na nĩ ũtũroraga wega. Thengio kĩrĩa kĩu no kĩo ngũikĩrĩra MCA waku kũrĩa Miela kũrĩa Naivasha. Kwanyu hihi watho ũyũ wa ũiganania nĩ ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti? Itanamba gũthiĩ hau ndĩrenda gũcoka thutha hanini nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio waria Kajiado na njuge thĩinĩ wa communities citũ kĩrĩa kĩratũma wone ta rĩu andũ mebara na andũ maikorwo me very agitated nĩ kũigua hena kaũndũ hena wathani urehetwo kana wathani tuthiĩte tũgĩtwarithagia na mbere ũrabatara gũcenjia hanini. One, nyambe njuge atĩrĩrĩ korwo all the MCAs 55 arĩa mathuragwo raia ĩyo no ĩtĩkĩre ĩtige gũthura athuri atheri kana atumia atheri ĩtũthurĩre andũ arĩa ĩrona atongoria rĩ ũhoro wa 2/3 gender rule ũngĩkorwo ũrĩ sorted. Unfortunately o aya andũ aitũ
either nĩ tũtimahete enough civic education kana tũtimahete opportunity ya ku understand my want to thura kana they are making a statement ati tigana inohoro wa to that gender route tio kuria mwarutire tigana inohoro wa nominations citari na njira aya nio twamucagurira na no turare na mutumia guku na tutinona wega tumuthure muratinda mugitwira no tuguthura ni undu wake because this one seems like the communities themselves wono gushira fight irenda kuga atiriri tigai gutu burden na mawatho manyu just do this mwaturehera andu tumucagurire ri atumia aria meyumiria ri twarega kumathura ri tiganai nao ithio ni thio tutaneka atia tanathurana tondu hihi atumia cio ground matiotete go convince andu to thurei because you have to be the person convincing ucio raguthura aguthure. So today we might as well be fighting ourselves na nikio hireia kuriga ni ndoya ru kuriga no rio ciuga ati ithio na tutimenyaga ite ici nĩ ciake niki to nĩ mũtuĩrire tũkeithurano nĩ tũkĩrire tene andũ ni matwendeirie cera nĩ tũciguire tũtinenda X na tũtinenda ya Y twenda ya Z mwatũcokerie cio tũtekwendaga niki and then in the other way it can interpret into a financial burden twina elections positions in Nakuru 55 that means angikorwo nĩ tũkwenda gwĩkĩra 2/3 gender rule to make sure nema balloon. We have ballooned the people now who are sitting in that assembly, which means even the financial constraints neiroka. Kwogurira dera wajiko di kumuhe mae this time tondu gutire biari ararigwa atiriri we mwega ri wathire kuo ri uratuongerera mundu ungitumurihage na ukamuonera mbia na nie nduranyonera mbeca cia mai kana cia githomo na basari ginya ndire ndiraigania. Can you reduce these people mweteki ogwo tura? I don't know whether you are understanding that statement iria tura deal na cio Kate shirauma kuriraia na kile kiratuma wonde na 87799 Gen Z it seems like uria matwiraga twakinya kuria we do different things. For example, we have nominated MCAs in my area. They ni wa county ya Nakuru. Nominated MCAs ishire, they have their own role or even role of supporting us. But maybe ne kuri MCA wa nominated na ground idere amona. Totari ugyoka maira I might not be having a nominated person there. But I nominated na Nakuru hena initiative ere atuma monekane maera. Kuguguo magika one or two things kurigana na wiroria marakiuga niguo mararuta. So we should also be very careful nigetha tutigathiage ithui gutinda tukituma andu maigue atiriri atongoria matikaga uria marenda. I have no problem with nominated MCAs. But again ne waigua he mundu auga atiriri ne boyfriend ngeto no go gukirago na girlfriend makoro makedetermine. The Constitution of Kenya 2010 nikoragwo na etago chapter 6 and demethoma muno na thini wa chapter 6 nire kipengele kia number 8 kiugaga atiriri kipengele kiu ati parliament must, so you underline kiugo must, enact no muhaka legislations ici establishwo iria igotoma mechanism shiria raia irenda she take in position na chapter 6 yaragia horo wa leadership and integrity. Kuguo ri ni tufirite as leaders tukarega guthie kure tuthondeke mawatho magiteithiriria Wanjiku gututeithiriria nigetho na nominations ici akamenya atiriri ndina civic education kuguo ndarega guthura mutumia ri burden ni yakwa ya to that gender rule. Kugu yumirire gwiatire ona itekwendaga ri reke hathire mutumia nigetha maikare mario 55 ndie kuongererwa ngi 20 nie ndi Wanjiku ndire hagana ngekara maundu maria mangi. Because one thing we should know is that when we nominate aria marathuritwo bandu mario kundu kuriku kou na wigananio wagio ni gukorwo ukigananio within those wards within that particular gwito tuna wards 55 so tawio ni uko twetewa 25 owo mwari umwe akugete atiriri tutikirorage kiama haria turona ki popular tugatindikiriria atumia tugie na watho wa muthemba tondu uyu watho no umire parliament. So could we also be not very proactive na tari kuri kindu gitagwo na diwe kana andu ni mararikete go CRC Constitution
review commissions andu magio ni wikaraga thi makageria gutu advice we as a nation and even as an assembly nigetha tuhote kumenya mawatho maria mategutindikiriria Wanjiku kibia muhuko na matekugiria wathikane tondu jede mo ne igihire muno. You know, there are many ways we can do these things apart from just nominating. Point number 3, aria mara nominate ori maigagirirwo kageri kariko. Tondu I think that is where the rubber meets the road. We ukagira kiroko ukagira mundu tondu mundu ucio ni umui kana wina kaundu turagatiriri ni undu wa gitumi gikiri mundu uyu ni anominate. We have 2 types of nominations. Tuna nomination ile hari kuwa bere tutari na tu that gender rule. Adu ma nominate kana ciama tondu kiama giki ni kina andu aingire gikahe opportunity ya kunominate. Tuna riu ni wege ya enforce to ni this rule. Yokire ni tondu ni toya te ni toyo ni gwathana turi both genders. But if you to the parliament or assembly, which legislations have we put in place? Utiga kuhinyiriria Wanjiku ati ni arona atiriri ngani aroirwo nominated na diamoni ria akirutira kia mawira na ni njui ingitwira twiria ni mwari wa nyina na ngania ni muru wa nyina na ngania na no ko ni kuri mundu ungi we ne arutire kia mawira muno na ndahirwo that nomination. Could this be fueling the problems we have in our leadership? Can we change our tugarure mekire ya maundu in parliament with registrations that can make sense? Tondu ithui andu aria tutigite ground, they are so sensible no twike maundu marege ko make sense. Wona mundu ucio arakarite for nothing arori ungi muhutĩtie aripuke tondu kiria ahingiriirie thiini kihana bomu na nie ndi mutongori uria athurire ni ndegete gukorwo ndi very proactive na kumthondekera sheria na nikio ithire ngiambiriria ngiuga atiriri ni masheria maigana nie ndi MCA ngutiga ndathondeka magiteithia Nakuru County ihinda riu hetwo na thank you no jende kuongerera hau hanini nani no ngerere mbere ya tiriri mheshimiwa ni waria wega biu na ni wega uguo andu uhoro wa kunominatwo na kurora uria andu mararuta wira na ni njugire haria kiambiriria ndaiga atiriri mundu agithi kunominatwo no nginya ukorwo uigirirwo kabiru-ini ukarorwo wikite wira uriku uteithitie kiama wira uriku tariu ni hindi nda ndaingiria ndirarugamite no cukura ciakwa itiaiganire no riria ndaheirwo giti kiu ri ngenda guthi kumonia uria ndendaga gwika ri ndiu ngianjia guthi na mbere na ngiteithagia kiama ngiaragiriria kiama na ngimonagio nani no hote na nikio Ngai ateithirie ngihota kuheo giti ni andu agwakwa wodi yakwa ya Gitaru. Koguo njuge atiriri tondu ino gender ya ino ya 2/3 gender no nginya ikinyanirio ni ngiuga atiriri na niguo ndirahoya andu aitu atirekei tumire atumia tuge ni turenda ite tondu kuri andu mena iheo tiga gwitigira umira uke othurwo muyuthi umira uko thurwo tungithi tuthurwo wega ithuothe tukorwo tuigananitie ri giti giki kia nominate gia gukorwo mundu akinominatwo ri ni kiehera no riu nigetha tukinyanirie hau na ni wega twire andu aitu wega ri no nginya tukire nigetha tuigananie okorwo nyu mwathura mutumia ani mathure muthuri ani mathure muyuthi ithuothe tugithi haria metha-ini ri turikora ithuothe ndi tuthurire uria kwagiriire koguo giti giki no kiriehe no riria turikorwo tutari na giti kiu ri umenye thirikari kana iria ikuoya thirikari iri ikuoya hindi iyo ri no nginya irithi kurora maiganania my friend koguo ni nginya ithui ona ithui mwena uria wa Wanjiku mugaturoraga andu aria maramurutira wira mukona ni mukuhe uyu na ni mukuhe uri ungi no ndu uria ngiuga challenges no njuri atire tondu no iga nomination no kunominatwo ni kiama wa nominatwo no gukorwo na wiyathi wa guthikiriria uge wa aikari kana uri thikagiriria kiria mawoni kana interest ya kiama tondu kiama nikio gikunominatite na nikio kikuigite gituro-ini kiu o wa nominatwo uroka na interest ya muingi kana uroka na interest ya kiama haya uguka na kiama ni gia kunominate tondu ni warutire wira no kimonia no uhote kuruta wira koguo kiama gutire kundu kiragwatha ati uthi ukarute wira ona korwo ni harabatara tondu ni kiama ni giri gwita gwikwira atiriri ringi ni turabatara mwikio kana mwikio yes ukiri wa kiama but twikuria tugika mawatho maitu ri onio matuaga itua riao na tugaikara thi nao tukarora koguo gutire handu mundu athagwo ni kiama ukerwa atiri tondu we wa kiama ndukanaria ndugathie kundugeka atia wina right yaku
na ithuĩ gwitũ kũrĩa tuthiaga ku oversight guthondeka mawatho na kũrũgamĩrĩra koguo ithuĩ tuthiaga gwĩka maũndũ marĩkũ macio koguo rĩrĩa tũrathiĩ guthondeka mawatho rĩ tukerana atĩ maĩ maya ũguo tuona mekĩrwo rĩ maya ti mega haha hatinathiona ithuĩ othe nominated na MCA arĩa athure tukoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha tũgeka atĩ okorwo nĩ andũ arenda gũikio kura tũgũikia kura tũrĩ ithuothe koguo nĩ ngaiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũkinyanĩrie rekei andũ aitũ tuthure andũ aitũ arĩa othe magĩrĩire tũigananie na hĩndĩ ĩyo gĩtĩ kĩu nĩ gĩkwehera hau tondũ ino tũrĩ mabatara tondũ no nginya tũrĩ gũtetera mũtumia no nginya tũrĩ tetera mũthuri no nginya tũrĩ tetera ciana iria ciĩna disability no nginya twĩke atĩ maũndũ macio mothe reke njuge tu kaũndũ kanini tondũ nĩnjũĩ time is not allowing us no reke tũtuĩke thĩinĩ wa ũtongoria rĩ niĩ nĩ nduĩkĩte mũtongoria na ndanakorwo ndĩ mũingĩ na ndanakorwo na ndĩ nothing but nĩ tũrĩ theory nyingĩ mũno twĩ nja but practical nini mũno twaingĩra I am in the assembly gũtirĩ mũndũ nominated na ndĩmwĩre ũguo with my nĩ kamera ĩrĩa facing that camera wĩtĩkĩrĩtio kuga ũrĩa atagĩrĩirwo nĩ kuga nĩ kĩama that one I can even bring examples mugakorwo na ũndũ mwega mũno mũrenda gũthondeka harĩ mũndũ ũramũhĩnga harĩa no tondũ kĩama kĩrenda ũrĩa rĩ arĩ othe me mbunge I'm telling you mataragwo gũtarwo na mũikare mwena ũrĩa na inyuĩ angĩ mwena ũyũ angĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ mũngĩenda gũcenjia kũringana na ũrĩa system ĩreka let us also be honest with ourselves tondũ ithuĩ no tũgũtiga itĩ ici rũciũ nĩgetha tũtige a very good president gwĩra atĩrĩrĩ my sister na nĩ wega nĩ ũguo wauga at times nominations ingĩkoragwo ihana vetting ĩyo tũronire ira na iyo andũ a Naikuru makerwo rĩu ũkai twamũnengera andũ aya twendi twĩna andũ aingĩ mũno metaga shadow governors na K we have stakeholders in Nakuru tutikae kũreherwo mũndũ ume Kiambu macenjanie na ũngĩ wĩ Nyandarua atuĩke nominated na tũtiradiru na andũ akĩgu wajinga waliisha Kenya koguo niĩ ndĩraria ũndũ ũrĩa ndĩramenya atĩrĩrĩ rũciũ ndorio nĩ ngauga atĩrĩrĩ niĩ hũrĩirwo thimũ magana my dear sister ngorio ng'ania anominatirwo gũkũ atĩa mheshimiwa na ithuĩ tũtimũĩ ngamera thiĩ mũkorie kĩama so let us also not create kĩũndũ gĩtarĩ kĩama to our people tondũ nĩ ogi na nĩ mũĩ na ti andũ akĩigu tũratongoria and party politics yuga atĩrĩrĩ ũngĩkararia we nominated ũngĩkararia the governor kana ũkararie acio mekũu you get a letter straight ndũrathiĩ na ũrĩa koguo ndĩracokia kĩũria gĩaku nĩ ahotaga balance it is not possible tondũ niĩ rĩ njeraga cibũ wa gwakwa atĩrĩrĩ cibũ ndathiĩ mũcemanio can you listen to me and listen good why niĩ njandĩkĩtwo nĩ andũ ana kũrĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte mũndũ apurejira ũyũ tĩ ndoka hara ũyũ tĩ kũrĩ ũrĩa ũkwandĩkĩte na tũtikaiguithania nawe na kĩo mũnangĩrwo mĩgũnda ya ndabibi nĩkĩ tondũ andũ acio makĩhe gĩtĩ manjĩrĩria atĩrĩrĩ mũheshimiwa ithuĩ tũtingĩenda bara tũrĩa tũngĩenda mĩgũnda tũtingĩenda maĩ nĩ tũrenda maĩ yes no nĩ tũrenda mĩgũnda koguo ngĩaria rĩ na ngĩka research rĩ na ngĩthima got and thanks so much igoti ritũ nĩ rĩratwĩtĩkĩririe tũcoke gwitũ twĩna order reke nyanĩrĩre atĩ mũndũ wothe ũyũ nĩ aikarĩire mĩgũnda ya ndabibi okĩrĩrie in 21 days and 1 days okay njuge atĩrĩrĩ hau nĩ sorry nĩ gwĩka atĩ madam Ariha nĩ atuĩkĩte nominated and I thank her so much because she works for the party and she is niwe nĩkĩ gĩtũmĩte athurwo right now it is her loyalty even to the people even when she was nominated it doesn't always happen like that my sister nĩ tũkũrora twambe tũikirie ikua na atwĩre ũrĩa ageni yake marauga mathaa nĩ mathiĩte mũno koguo ikua mwaro nĩ waku ngatho cia mwanya Kate nĩ ũguo wagĩkorwo ũgĩtwarana na ithuĩ na wagĩkorwo ũgĩtwĩra cikĩgie ndeto ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere mwena ũcio no mbere ya twambĩte gũgĩcoka mwena ũyũ wakwa njĩtĩkĩria tu twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Ann Ngigĩ wa Nyamũ nĩgetha nake ambe atũhe uge wa mũikari wa mwena ũcio ũkĩgĩmainie na ndeto ĩno tũrakĩarĩrĩria ĩkĩgĩmainie na watho wa ũiganania Ann Ngigĩ marĩa ũbangĩte mwena ũcio ke tũkũhe mwaro twambe tũkwamũkĩre marĩtwa makwa njĩtagwo Moses Mũnyui wa Kariũki kuma gũkũ Kĩnũngi Naivasha East na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa two-thirds of watho ũrĩa ũkoragwo wĩho rĩu nĩ wagaga gũkinyanĩra tondũ atumia nĩ magĩaga na challenge nyingĩ mũno rĩrĩa marabatarĩkana na atumia challenge nĩ itũmaga makorwo mategũkinyanĩria two-thirds ĩyo
nĩ tondũ rĩrĩa kũrayumĩrio maũndũ-inĩ ma iturwa nĩ magaga tondũ tũtikĩũĩ kana nĩ mũciĩ magĩkoragwo mahingĩrĩirio nĩ athuri ao, tukirigagwo kana athuri nao makinyĩrĩrwo nĩ kwarĩrio nĩ atumia nĩ kũhũthia mahũthagia. No nĩ twakorirwo na ithuĩ athuri hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kumagara nĩ twakorirwo na ithuĩ tũtarehoka atumia aitũ kũringana na ũrĩa we charity yaku we wĩta mũthuri nĩ ũrenda kũrugĩrwo nĩ ũrenda gũkorwo atĩ maũndũ maingĩ ma mũtumia agĩkũhingĩria, no atakorwo nĩ ta maũndũ ma mũciĩ ũkona nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa kwaga kũrekeria mũtumia ũcio nĩgetha akorwo akĩgwatĩrwo nake gĩtĩ mwena wa nja akorwo agĩtongoria ũtongoria wake o kũ thirikari-inĩ. No rĩu na ithuĩ nĩ tũkũhe atumia aitũ akamweke tũmarekererie mũndũ wothe wĩna mũtumia tani tũrekererie atumia aitũ nĩgetha makorwo makiona ũtongoria kana itĩ ici marenda kũheo nĩ gwĩ thirikari. Nĩ tũrona Ruto nĩ ararekirie kũhe atumia aitũ kũrĩa bunge itĩ no nĩ aragĩkire wega president witũ na nĩ tũrakenire mũno na no kĩo tũreta tũrũkĩte haha Naivasha East ithuĩ ta athuri tũkiuga nĩ tuohora atumia aitũ nĩgetha mathiĩ magĩe na ihinda rĩa gũtongoria thirikari itũ. Matihotaga kwĩyaria na rĩu ningĩ nĩ kwagĩrĩire o mũtumia akorwo akĩmenya akĩhota kwĩyaria na nĩgetha kwĩyaria kũu nĩkuo gũtũmaga mũndũ amenywo muoroto wake na ũrĩa angĩka nĩgetha agĩthurwo andũ magakorwo mena confidence ya atĩ mũtumia ũcio twarĩkia kũmũthura nĩ ekũhota gũtũtongoria. Marĩtwa njĩtagwo David Mariga wa Kamau na njikara Naivasha East. Wa mbere kĩndũ kĩrĩa tũngĩenda kwarĩrĩria nĩ tũrakena mũno ihinda rĩrĩ tondũ tũngĩenda mũno atumia arĩa twĩ nao ona ũrĩa mekũyumĩria no tũkene mũno makĩria tondũ thamaki tikuga nĩ athuri marĩ aiki. Nĩ tũrakena mũno rĩrĩa tũkuona atumia ona rĩrĩa tũkuona nginya nyũmba twĩna atumia nĩ tũkenaga mũno tũgacokia ngatho. Ngatho cia mwanya kuma kũrĩa Naivasha and Ngigi na twakĩigua ona athuri nĩ marakĩnyitia mũno atumia matikaumĩre nĩ ũndũ wa ũhoro wa kũmarugĩra na kũmarorera tũkuona kĩ. Twacokereria nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka mwena ũyũ nĩgetha tũrore na njĩra nditũ kana hihi nĩ gũkĩrĩ na kĩndũ twĩtaga ignorance kana andũ nĩ maraga gwĩtĩkia atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Njĩtĩkĩria ndagĩka citarĩ kũraya twambe tũikĩrie ndagĩka nyinyi tũcokererie ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo amu nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere gũkũ studio Jawa studio na guothe bũrũri-inĩ. Rita eterera ndagũthaitha ndũkere andũ please. Tege nĩkĩ ona ngwĩra andũ othe Ngatho cia mwanya mwiroreri no tuthiĩte na mbere o wega tũgĩtirũkaga ikinya gwa ikinya na twagĩcokereria tũkumĩte mwena ũrĩa wĩkĩte na twaigua kũrĩa kũrakana mwaki magĩgeria gũgĩtetera atumia. Koguo nĩ monani ndĩ hakuhĩ gwĩtĩkia thũ ya mũtumia ti mũtumia. No mũthĩ twĩna kĩti thĩinĩ wa studio cia Inoro nĩ tũgeriri mũno tondũ nĩ tũhingirie watho ũcio. Mũthĩ atumia nĩo tũheire kanya marĩ aingĩ ithuĩ gũkũ thĩinĩ tũkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo John mangĩtũmbanĩra nĩ twahũrwo. Tũkiuma hau reke tũcokererie ndereti-inĩ itũ. Twambe tũranie Rehema nĩ kũrĩ na kĩndũ twĩtaga kũhũthania kana ignorance harĩ ũtongoria wa atumia atĩ nĩkĩo rĩngĩ matiraheo kanya gaka no mathire kũnominĩtwo. Nĩ maraira kana nĩ maraga kuona ũtongoria wanyu ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo gĩkwo. Atumia nĩ marahota kũruta wĩra matũũra-inĩ nĩgetha ona maga gũkĩorotwo hakorwo hena gĩtũmi atĩ matirutaga wĩra. Thengio mũno ũndũ wa mbere ingĩenda kuga nĩ society ĩtĩkĩre ku embrace woman leadership tondũ wa rĩrĩ it's historical that andũ arĩa manaheo ituro atumia atĩ gũtirĩ wĩra marutaga no tiguo maũndũ mahana. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo civic education. Raia kana voters nĩ magĩrĩirwo gũbundithio kana kwĩrwo wĩra wa MCA nĩkĩ, wĩra wa nominated MCA nĩkĩ, nĩgetha roles ici citige gũ-confuse mũhũra wa mũikia wa kura, atige kuona ta wĩra ũrĩa MCA abatie kũruta rĩ kana mũtumia ũthurĩtwo rĩ wĩra ũrĩa atararuta rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Koguo nĩ no nyende kuga civic education, voters mabundithio na mero roles categorically roles cia mũndũ ũyũ mũthure ni ABCD.
kore kindu gitagwo ignorance. Society ni regete few ko embrace woman leadership tondu uroneka we mutumia wira waku ne kuruga kuongithia guthi mugunda na mawira mangi mothe, but ithu atumia tutikorago na limitations ya maundu. Ni no hote guthambia indo ngiongithagia mwana wakwa, no hote kwaria na thimu ngihataga nyumba yakwa. Koguo na limitation ya leadership tutifatie gukorwo na limitation iyo. Ni twagirwo kuheo utongoria nigetha tuonie andu niki tungihota kana niki tungihota gutwarithia na mbere. Na my clarion call to any elected woman in this country, marute wira nigetha notion iyo ya andu kuga ati mutumia ndangihota kana atumia matirutaga wira ri yehere. I congratulate my two sisters haria tondu he maundu mangihota kurugamia andu mone ni marutite. Koguo aria angi othe matari haha kana marajiwa we mutumia elected kana appointed handu, geria muno urutire muingi wira kana geria muno nabathi iria uhetwo ya kurugamira kindu kina urugamia handu hau wega nigetha riria atumia aria angi mareyukiriria goka kwaria na muingi tuteithie kana tuhe kura nima makona no ahote tondu aria mamutangurire kana aria mari mbere yake ni marutire wira. Ni uguo niguo ingiuga. Nginya ndakigwa gwe kungi ukuhuragirwo makofi onoko wendo na kiigwa. John de Kitombe tukiharibe kiuria o kiu mbeu njithi ni marairwo ni maroneka ta matangi perform na aria meho ni monanitie sign cia utongoria ati no mahote gukorwo magi perform nigetha ona makiorotwo gwatuika ng'ania ni twa muthurire ndari ekondu no ikorwo iyo ni iratwaririria gukorwo ati muico no nginya gwikwo nomination ya mbeu njithi. Ngwiciria ta bururi-ini tukinyukite makinya maingi muno na njugeti ati atumia matithuragwo. Ta riu ni ndi wana Kenya kiama kiu gitongoragio ni mutumia gitwa Martha Karua. Wacoka woka gwitu na Ikururi atumia ni mathurirwo muno nginya gwitwo Nakuru Girls. You understand? Na nirakiona nginya twina mweshimiwa one of the elected women leaders kuma oro Nakuru. Na warora thini wa election icirathirire ri ni ukora ati andu ni marerutira gukorwo magithura atumia. Koguo ti kuga ati ni society njuru iregete guthura atumia. Nakuru ndironire ungimatukania ma MP plus women rep donaga maroka around 7. Around 7 thini wa county imwe yetirwo Nakuru Girls. Yetirwo Nakuru Girls ni uri andu magithurire atumia ingi. Na matoko ya maria ndona muingi wina guo ni ati ni marari matihota gwa kana ku hold nominated MCS kana nominated leaders accountable. Matingemeta handu mamoria ciuria toria mangita elected people. Macio nimo matoko ya makoragwo menamo tondu ni moya ati mundu ni mushara aheagwo ni moya ena privileges ara enacio no matingemukinyira mamoria kiuria totikumuthura mamuthurie. Iyo ni pain imwe raie kwa na nikio marauga ite ni cia buri muno icia nominated na ngeri horo wa nomination ndirari horo wa atumia gatiba yugite 2/3 gender. Riwe gikorwo ni athuri magikorwo mari achacheri acio nio mangithukio. To nginya gukorwo ati ni atumia marathukio ni ithawe ni aria manyiha thini wa githurano. Koguo atumia magikorwo ni aingi athuri nio mangithukio. Koguo ngiari horo wa guthukio ri ndie ndokurora o atumia peke yake ndira ndore nginya a scenario hari na to no tukinyeho tondu warora especially ruciaro rwakwa rwa Gen Z guthi uguo atumia na iretu ni very empowered nginya gukirana kina nikio anake mararega nginya kuhikania tondu gwiciria ni hakoretwo hena emphasis nene muno ya ku empower girl child na njuge hau niho harehire ithenya riri riho kainde-ini gaka kuri aria mari mbere wakorao matiari as empowered toria riu society yukiti horo wa ku empower girl child. And I'm telling you and watch this space in the next like miaka 10 kana 20 gukari ukora atumia nio marathurwo nginya gukira arume tondu gutire na balance of some sort ya gutigirira atiriri nginya mbeu njithi oria mura empower girl child uguo nogo mura empower nginya imwana ici nigetha mahote nginya tariuke keikia mundu empowered kungira ari tuguikarania ati nake nyumba. Koguo balance ni kwendekana njoke njuge atiriri umwe wa maundu maria Gen Z marathie mirurungano na ni magwetire ni horo wa women rep tari horo wa guthukia na tukiari horo wa guthukia na thini wa county ri ni turi nginya na ma women rep na giturwa kiu gekirirwo ho deliberately nigetha gutigirira ati namba ya atumia thini wa bunge ni rongerereka 47 of them. No ri utanaikuru oguo ri ungiuria mundu wa Naikuru onire women rep ri muico ri ndangekuira na makome na matukuya muno matingekwira nginya akora guoku androna gatutu tugithie na mbere makiuga Liza Cherure ni acererwo atuye oro tondu nake ni akona NGAF ngaf
hena fanda ko nayo thiini wa affirmative action iyo yake no ri muingi ndohota go feel ite icio na cia guthukio tukauga atiriri bwana Boshi going forward no nginya githu ta bururi twambirie gwiciria na ndaigua atumia ni atongoria twina guku ni maria ciugo cia bata muno na mari uhoro wa riri andu ni mathuri atumia. Okay, number 1 ni tuona ati andu ni mageretie atumia wambiririe na ikuru kuria nyumite. Number 2 oro wa for example ta kiama ciama nicio cinominitaga na hena watho wa IBC hena watho thiini wa IBC Act wa gutigirira ati nomination list iria kiama kira submit ni kirageria kurora uhoro wake watu the gender rule no karora atiri implementation ya requirements icio ri nicio hakoro hena thina tondu ginya IBC mwikire wa uria ma approvaga nomination list cia ciamari ni hakoro hena dosari kugo ne tutigirire atiriri for example na that is tondu ndungihota kwira atiriri nomination tuge na Kenya ni atuma nomination list ni athura mutumia fulani ndingioka kwerethera andu a njoro atiriri uyu niwe mutumia twathura to number 1 ti andu othe methiini wa njoro methiini wa na Kenya you understand andu mecia maine ngurani na kogo ndungika kiama gitingika nomination gicoke riu gite andu othe moke maveti mundu uyu wa nominate thiini wa kiama but what can a party do hena mitaratara iria migathike na ndakwira ginya thiini wa IBC hena close irauga ati mutana submit a nomination list no ginya kororero te maundu macio na niguo gwetire kiambiria ndauga atiriri a party can be deliberate. It can be deliberate na no iputwo to task ni members tondu kiama ni members thiini wa NDC na mishemanio ya NDC twathie tondu okiama ni gikora na mishemanio ya NDC ri members no mahote go put pressure hari kiama mauge atiriri going forward takiama kia na Kenya kana kama kiria kingiri haria turarora twina mutumia strong wa murora in terms of popularity na muthurio na position iyo ri chances cia kuwinitira depend muno na mundu takia mari hau reke tukahitukia mutumia tondu ciama nicio ciroraga ginya hinya wa mundu ikamenya atiriri ingenengera Jane kana ingenengera my sister Rehema giti giki ni agwika atia ni akwota tondu arava ina position iyo handu ako bulldozer rume ginya haria itenevo ni obviously ciama no ipush handu akwenderea kuongerera aikari na akenya wage bill na riu thai ici kwanja mukayoria munene wiho ni horo wa wage bill na you know a lot of money handu haguthie kuri service delivery irathi mihuko-ini ya andu na macio nimo matoko ya mena andu na kio raigua kuria wathikiriria aikaria kuma Kajiado o mathikiriria makauga atiriri ite icio ni cia buri tondu ome into service delivery gukira nomination tondu matingie tariu ngejuria nominated MCA ana ndeithia atia kuria njoro kana kuria nyumite na ikuru ndingikwira ungejuria wira wake ni uri kuri I cannot be able to tell na if I can tell ndiramenya uri ngimuhold accountable no MCA ni jetarire for example mheshimiwa Tajeni wakuma kuria maera aya kudutira kabara fulani ni ndiramenya ningamukamatira hau na ndimuikie nja 2027 no how do you determine a nominated person taka nominate rigi reke tucoke he Rehema na no akorwo kiaria wega muno tukirikagirira tondu rona mathaa maitu ni maguthira maragithira ite ici ni twagiriire guciriteine kana negative egucenjio kana ni kigi guthi na mbere ri ite ici cia nominated MCAs na to MCA marika ni ciagiriire gukorwo ho na hi going forward inywe muri ta atumia tugwika atia thank you muno bwana Boshi uria nie ingiuga ni ati andu ni metekire kwiyumiria kwariria muingi umere kiria urenda nigetha mahote guguteithia tondu wa riri tungirora maundu uria marathi na maundu maria membere maundu ti mega na ti mega koguo ni twagirirwo ni ku reduce oguo mwaria wa mbere uga uhoro wa wage bill ni twagirirwo ni ku reduce tondu wa riri mundu uyu nominated either ni senator kana ni MP kana ni woman rep the last time ni maungioria haria gicagi-ini ni rionekanire gutiri hindi mundu angiwa ndamuonire ri kana ri tondu wa riri undu wa mbere aingerire hau ni undu wa ku fill space ya 2/3 gender rule without a budget, with a salary, doing nothing. Koguo ri atumia aria marahoya iturwa mweyumerie mwaririe andu
muheo kura negetha to reduce burden, to reduce punda amechoka, to reduce burden iyo kuri Wanjiku tondu complaints ici ciothe urona haha andu makiaria ri right now uradina ndoge muno tita tene. Right now andu they are very much informed, ni marahota kumenya atiriri we MCA ri ndire expect o ndehere bae, ndire expect o njikere Murika Muizi na maundu mangi. Wewe nominated MCA wira waku ni uriku na mbo andu kiri na budget niki uradeithia apart from ko represent kana ko fill gap yo ya 2/3 gender rule ni undu wa kiama ri. What else are you doing to the community or rather society? Buge ni mareka wega ni mara represent committees icio, but coming back to Wanjiku, coming back to raia, what are you bringing on the table? Second igire na ndugakirie ugohoro Oregeda kuga ne kuga tirere all the women who are elected, all women who are in power, all women who are appointed, wherever you are, please try and do your level best because everyone else is watching. Na tungikora twi ha tukiaririria horo wa atumia ri ungigweta horo wa atumia andu othe ni gukira mokiraga koguo mutumia wothe hari ari please just try and do your best. Andu ni maratwirorera, andu ni marenda kuona atiriri niki giki special twinakio kana niki giki kiega turarehe metha-ini so that we can be emulated. Thank you so much. Thank you muno. Second igire na ndugakirie ndigokiria igire tu njuge wega wambagiriria mucii tuiretu tu we wina mwana munini kana we wina kairetu kanini ambiriria gukarunga kuma kario kanini ambiria kuonia kairetu kau gakwate no gatwike kamutongoria niwe kangigakinyiriria miaka ya kuhoya gitiri ni gakorwo kena shamba ni gakorwo kena ge prepared enough kuhoya ite ici gatiganoke kuvanirio you know ni responsibility katari na mundu amo prepared koguo reke twike ciana citu cia iretu mentorship kuma cirio nini na tumonie ati no matongoria horo ucio ngingiriki ni ati otoria nyambiririe kuga githaka kinginyita mwaki no nginyagia ciembu cicenjie mukinyokerie wa maithe mao koguo bururi uyu witu ni wagirire gucenjia na nikio tumerire guku streets ni ta youth na no turera thirikari mendekithia macio turauga tabe ujithi we are not going to stop at nothing until every change has been effected. Ni ngatho muno reke njikirie Kate mwena uria to mathaa maitu mathiete guthie. Kate mwaro ni waku. Thenge muno ikua nagwo mwena ni nguhe ageni aria tuma nao o mundu kamweke kanini tukorwo tukirikireria ugituhe uge waku wa muthiana tukwambiriria nawe. Thank you very much. Origi timia Inoro o niguo uge wakwa to niguo turehire to tukire kurunga icuri kuria turamenya ni kugonyoku na makiria mamothe ngeithie mami wikuria gatimu mwena Old Jororok ni ndakugeithia muno to ni ungioria ni kinde itana uma ngugeithitie no njuge atumia aria othe marathurwo matige kuhe raia nafasi ya kumadoubt tondu kiria twena kio kinene ne raia ku doubt kira kiratuma uheo bia icio raheo na wari othe mathuretwo wiyumirie imonekane acio mataririo hau moete ite ni undu wa 2/3 gender rule onania ikuri undu mureka tondu ru mwaga in the picture nikio mutire na gitumi ya gukorwo murite-ini icio muri. And finally yugi ati ithio turita atumia ni turutete wira nie gwakwa maera no ndiratindika na gutire undu no mwe ndiro no kihitana na no ndiretikia ati kinya miaka eri guka we shall even be moving further ni undu wa this opportunity Inoro mutohete cia kwari. Thank you muno mwirareri uciuma MCA wa kore miela niwe Jane Getuko na ihinda-ini rere tukora kuria gitaru twarandirie na MCA wao agituhe uge wake wa muthia. Haya uge wakwa nani wa mbere ni gucokeria ngatho Inoro TV ni tondu wa kuhe kamweke kau nigetha njuke twaranirie tuheane uge witu. Njuge wa mbere nyambe njokeria andu agwa kwa ward ya gitaru ngatho ni tondu uria mwaheire giti na mukiona ni njagirire gukorwo ndi MCA wanyu ndikimwire wira no ndiramurutira barabara ni turathondeka ni turikitie thoko gwitu ni twakite ECD na ni turathie na mbere na mawira maria mangi meho na ni mukuona tugithie na mbere. Njokeria gavana witu ngatho ni tondu ni thiete gwake ona ira ndirario gwake na ni ahete maendeleo maingi muno andu agitaru ni mukuona ni njui ni muroria thibitari ni kitari rambiriria ni turamiambiriria ni muroi ni kurari na kesi ya migunda na riu ni thirite koguo ni tukwanjia thibitari kiharo gia Kanjeru stadium no turathi na mbere na no turamiaka koguo njuge thengio muno ni tondu wa kuhe kamweke gaka na njuge ni gwitikaniria na my sister ati tunyihie andu aya tunyihie gukorwo na nominated aingi andu aitu ni ngumuhoya mumathure atumia moimira nigetha wage bill gikorwo igithie ndathi. Undu ucio ngithigirigano ni kugeithia family yakwa
na Kevin na Wilson na Kevin na aciangi me hau mutikakiwe ndina mugeithia ni ndamwira ni thengio muno ni tondu wa gutacama thiini wa kibindi giki kia Inoro TV na still no nguga ni kugeithia mundu gucomo tiri wa matunda ona kene kujete ndakinya guko ndimugeithie na ndimwire ni amwendete muno ni kibindi giki kianyu. Thengio muno mwiroreri ucio ni Jendogori ni MCA wa Gitaro na haha mwiroreri otoria twakorwo tukiuga o wakana turi koragwo tukimurika maria marahanika kuria county ni maundu maria marahutia county shitu o hamwe no tongoria tugathikiriria uge waku we mwiroreri o hamwe na uge wa atongoria kuma miena itiganite ya bururi tucokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku na gutwihoka na tugakioya ati nuguthi na mbere kwirora ceceni ya Inoro TV gikwendithiria miaraho miega nie Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya Kate Muthoni ni wakorwo gitutwarithia wega mwena ucio na ni mwena wakwa ngiuma na Rehema Jerry na John Kamau atongoria matiganite na ni mbeu njithi ona ndu rakeigua na ni twake na nito gukorwo tukimwita ringi nigetha muke tuhinyie Rehema uga ndanageithia andu akwa Rehema geithika inyuothe mwitikire tukorwo tukimwitiga moko-ini mega ma Gicimu Joseph nigetha nake akorwo agitunengereria mohoro ma thaa 7 toria mahana mugie na wiroreri mwega Ngai enda tukorwo tugicemania muthenya ugi ndugathiore mitambo.